gĩtĩ kĩmene no ũndũ waku ũthiũ wakwa ũgakĩhumbwo nĩ thoni ndwĩkĩte ta mũgeni harĩ andũ aitũ kana mũrorere harĩ arĩa maitũ nĩkĩo ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku kĩndĩhĩte inyenyo cia arĩa makũnyenyaga igwĩte naniĩ inyenyo cia arĩa makũnyenyaga igwĩte na njokeria kũrigana ũnjokeria wĩhokeku ũnjokeria njokeria kũrigana ũnjokeria wĩhokeku waku ĩno atĩrĩrĩ niĩ nowe Mwathani ndĩrahoya hingo ya gwĩtĩkĩrĩka wee Ngai tondũ ũrĩa ũtugi waku uma wĩ mũingĩ njokeria kũringana na ũhonokania waku Mwathani nyamũkĩria mũtugi waku nĩ mwega wĩũgũrĩre ũkĩnjerekerie kũringana na ũrĩa mathamaku maingĩhĩte kũringana ũrĩa mathamaku maingĩhĩte njokeria kũringana makende inye mũrongoretie Ngai ngoro cianyu irĩũke hamwe andũ arĩa agi Mwathani no amaiguaga arĩa akeo enda kĩmagĩra bata igũrũ na thĩ ta nĩimũgoce gwata maria marĩa manene na kĩrĩa gĩothe gĩthiangaga thĩinĩ wamo na kĩrĩa gĩothe gĩthiangaga thĩinĩ wamo njokeria kũringana ũnjokeria wĩhokeku ũnjokeria kũringana ũnjokeria wĩhokeku ũnjokeria andũ arĩa oreri mũnoguo no makende inye mũrongoretie Ngai ngoro cianyu irĩũke hamwe andũ arĩa agi Mwathani no amaiguaga arĩa akeo kenda kĩmagĩra bata igũrũ na thĩ ta nĩimũgoce gwata maria marĩa manene na kĩrĩa gĩothe gĩthiangaga thĩinĩ wamo na kĩrĩa gĩothe gĩthiangaga thĩinĩ njokeria kũringana Mwathani wĩhokeku ũnjokeria kũringana ũnjokeria wĩhokeku ũnjokeria kũringana ũnjokeria wĩhokeku ũnjokeria kũringana ona wĩhokeku waku Ngai. Nakĩo gĩthomo kĩa 2 gĩkuma Aroma 5 gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ Aroma. Andũ aitũ, kwĩhia kwa mũndũ ũmwe nĩkuo gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ, nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio gĩkuũ gĩgĩkĩhunja kũrĩ andũ othe,
na gĩgĩkorwo nĩ makĩheire othe amu ona hĩndĩ ĩyo yothe watho ũtarĩ mũrehe-rĩ, ũhoro wa kwĩhia warĩ o gũkũ thĩ. No rĩrĩ, gũtarĩ watho gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ mwĩhia, no ningĩ gwata hĩndĩ ya Adamu o nginya hĩndĩ ya Musa, gĩkuũ-rĩ kĩo nĩ gĩatũire o gĩthamakagĩra andũ oro acio matehirie, na mwĩhĩria ta ũrĩa wa Adamu akĩagarara watho, nake Adamu ũcio nĩ wa kũgerekanio na ũrĩa warĩ wa gũka thutha. No rĩrĩ, ũguo ihĩtia rĩatariĩ rĩu rĩahĩtirio, tiguo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanire na wega wake kĩhana. Nĩ ũndũ ona gwatuĩka atĩ mũingĩ nĩ gũkua wakuire nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, wega wa Ngai ona kĩheo kĩrĩa gĩokire nĩ ũndũ wa wega wa mũndũ ũmwe, nĩwe Yesu Kristo, nĩcio ciaingĩhĩire mũingĩ o mũno makĩria. Rwĩmbo rwa Hallelujah. Muoyo ũrĩa wa ma nĩwe ũgatuĩka mũira wakwa, ona inyuĩ mũrĩ o aira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma Injili theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthuure Mathayo. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ erire arũmĩrĩri ake, nĩ ũndũ ũcio mũtikanametigĩre, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũgwĩkĩra ũtakaguũrio, ona kana ũndũ mũrinde ũtakamenyeka. Ũhoro ũrĩa ngũmwĩra nduma-inĩ wanĩrĩrei ũtheri-inĩ, na ũrĩa mwaigua na gũtũ mũhunjĩrie mwĩ nyũmba igũrũ. Ningĩ tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ na matingĩhota kũũraga ngoro,
nikaba mwitigire uria ungihota kuninanira mwiri ona ngoro hamwe jehena theinie githe tunyoni twiri tutiendagio thendi imwe na tuo gutire ona kamwe kangigwa thi ithe wanyu atoi na riri ona njuire cianyu cia mutwe ni ndare ciothe akiri uguo ri mutikanetigire inyue muri bata gukira tunyoni tuingi ni undu ucio ri ona mundu ukoibra kuri andu atine wakwa ona nie ni ngambubra kuri awa uria uri iguru atine wakwa no mundu uria ukagana kuri andu ona nie ni ngamukana kuri awa uria wito ijirire ya mwathani wito Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega ahĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa 12 kĩa mwaka wa kanitha, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakũngũĩra Father's Day, na kuoguo nĩ ngwenda ithuothe tũnyitanĩre tũcokerie ngatho. We appraise our fathers. Happy Father's Day. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ. Ekogwera Father's Day turakogwera the boy child. Akogwo todo ni the boy child, girl child wa the wigo ko ni gweda tuholire the boy child rohe. Kaita maholire rohe lege. Roke tuholire Inoro TV. Nego kago modolo. Inoro TV itago Inoro TV to ni Nora kamitwe to boy to tituo na gutumenyithia maundu maria marahanika na kuoguo muthenya wa umuthi modoro gukucekeini Our Lady Queen of the Holy Rosary to live na kuoguo turaiguo to Kenya ona reme kula diaspora muthenya wa umuthi me hamwe na ithuĩ. Makofi tena kwa Inoro TV. Na nituracokeria muthenya wa umuthi ngatho muno kwaya aria mena maundu manene muthenya wa umuthi na niguo magituinira wega ona aria mathoma mathomo ithuĩ twathoma ithuothe karuhi gaitu. Muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa guoya na niguo witagwo na githũngũ fear, ugacoka ugetwo na gĩthweri woga. Todo twero thĩinĩ wa injiri ĩno twaigua muthenya wa ũmũthĩ ya Mathayo 10, mutikana metigire. Mutikana atia? Mutikana metigire. Yoria kĩũria gũkũ modoro. Mũndũ ũĩ ndagĩka ĩno ndambia kũhunjia atĩ ndarĩ kaguoya ona kamwe enako thĩinĩ wake. O ũguo kũ igũrũ o harĩa ũrĩ tiwamenya we ndũrĩ kaguoya we nako kana wanagia nako o ũguo kũ igũrũ tũkũhũrĩra rũhĩ. Ona ũyũ akoya nĩaga ona ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaguoya gake. Ona niĩ mũhunjia nĩ ndĩ guoya wake. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ guoya. Na nĩkĩo tũngĩũria atĩrĩrĩ tukirwo ni Mathayo mutikana metigire. Don't be afraid. Mathayo arenda gutwira kana Mathayo akiandika injiri ĩno rĩ andĩkagĩra acio matari guoya. Nyambire na kuga hĩndĩ ĩrĩa baba mũtheru Johana Paul wa kerĩ atuirwo baba mũtheru, what marked his pontificate kana the dictum ĩrĩa ya athurire ya utongoria wake hĩndĩ ĩyo mĩaka 27 arĩ baba mũtheru yarĩ na Gĩitaliano non abbiate paura. Oigai uguo non abbiate paura, ati mutikagie na guoya. Na nĩ athakire mĩaka ĩrĩa atongoririe kanitha baba mũtheru hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire kũrĩa Vatican hĩndĩ ĩyo ndarĩ Roma. Kũrĩa Vatican screen-inĩ ciothe ciandĩkĩtwo ũguo non abbiate paura, mutikae gwĩtigĩra na guoya. Ona twĩyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire oige ũguo mutikagie na guoya? Nĩ tondũ Yesu Kristo we mwene niwe urutanĩte koiga atĩrĩrĩ,
mutikagie na guoya tondu ni hotete ki ni hotete thi mutikagie na guoya tondu ni hotete thi no ni towe thiini wa muturire witu tuli andu gutire mundu utari wanagia na guoya guoya wa mbere nabe jurie kiuria mwana aciarwo ndiroria atumia nduke mwana otwa ni kuo maingihite mwana aciarwo kindu kia mbere kaga niki ariraga niki tondu mutiracokia wega mwana aciarwo ni ariraga na angiaga kurira nyonaga akiguthwo nigetha ariraga niki tondu mwana ucio hari arari aria araturaga harari handu hena temperatures itacenjagia aikarite handu hega handu very comfortable itiguo no aciaragwo agoka kundu atererigiriire akamaka akagia guoya ayakatia akarira na nikio mukoragwo na tucoda twa mwana niguo gatiguo koragwo muhaririirie tukuo twa mwana nigetha mugekira mwana mukahumbira wega korugari karia arari nako agakuhiriria ko no gatikinyaga hau na nikio ciana iriraga na nikio mwana arira coka mugeka atia geka atia kamuongithio kamuhe nyondo ngi na nigetha atige kurira tondu nioka kundu gutiganite muno na kuria arari nie ne thondekaga content ya TikTok ani koretwo thondekete TikTok ya guoya kana fia koguo aria manumagira thiini wa WhatsApp kana TikTok mundu toya account yako ya TikTok ni dr that is daktari.c.kagwe ungithia hau ni ukuona ni nyandikite uhoro wa guoya guoya ukoragwo maundu meri ongirora kiugo kiu gia githungu fear FEAR koragwo na maundu meri undu wa ura na undu wa kwihanda urwe na guoya ucio wi mbere yaku matauraga kiugo kiu ina acronym kuga atiriri fear forget everything and run ona kiugo kiu fear FEAR forget everything and run atiurikane wonu uguona ucoka wiki atia tumeihenya ure tondu ndukuhotana na ki undu ucio no wakurema is very overwhelming na kuoguo forget everything and run kana mono yuge positive face everything and rise face everything and rise undu ucio nakurehera guoya rugama naguo face everything and rise guoya ucio woka kuria woima rugama naguo na wana wa rugama naguo ni ukuhota kuhotana na guoya ucio no kiuma hau ukuma mundu wina umireru gukira uria urai na ki naguo so you either take flight or you rise and face either ore kana undu ucio wiki atia urwane naguo Yesu Kristo aratwira thiini wa Injili mutikana metigire no ni ndiroiga ona guku guturi kuri ona guoya weho wambiririe miciini itu ota kuona hari miciini itu ire thondekagwo ni athuri kana thondeketwo ni athuri na atumia na ciana hihi he kaguoya keho atumia aria mwi guku we ni urona kaguoya karia winako ka muthuri guo muthuri we hani urona kaguoya karia winako ka mutumia waku ciana iria ci haha ni muramenya guoya uria mwinaguo aciari anyu ni uramenya ungiaga gucoka mucii thaa iria wagirirwo ni gucoka wakinya mucii ota kuria ki kiboko na tondu unatigira ruo rwa kiboko ugeka atia ugacoka mucii tene thukuru-ini ciana kaingi muno tigagira wakona guoya wa arimu na especially arimu aria makoragwo maria kari muno hari ciana ndathomaga nie primary twahuragwo iboko kana omothe arimu mahuranaga omothe twahuragwo ni arimu na hena arimu mahuraga ciana kinya ciana icio ikaga gukamenya subject yaku ni undu wa bara guo kana tiguo yes omothe gutire uhoro ucio wa bara na mwalimu ucio wahuranaga uguo ni instira kindu gitagwo guoya he mwana na hena aciari
thĩinĩ wa mũrerere wao twĩtaga dictatorial parenting marehagĩra ciana ciao guoya tondũ ithe nĩ dictator na rĩrĩa hihi mokaga ithaa rĩu rĩa kahwaĩ-inĩ ũguo thaa igĩrĩ thaa ithatũ ũguo me kĩndũ wona igwĩka thamara ona hena atumia aciari atumia meraga ciana ciao mũthee nĩ aroka kai atĩa mwĩke mbaca guoka na tiguo to mwamenya guo ũrĩa wĩ hau no ũkorwo nĩ wĩtigĩrĩte mũndũ waku neighbor tondũ nĩ ũramenya kaũndũ karĩa neighbor angĩgwĩkĩra na andũ arĩa kaingĩ mũno matũrehagĩra guoya ti thũ iria ciĩ kũraihu na arĩa kĩ nĩ arĩa tũĩ ahota kuona mũndũ thĩinĩ wa itũũra nĩ aiguĩra ũiru mwana wa ng'ania tondũ nĩ athomaga wega gũkĩra mwana wake kana nduka yake nĩ ĩrathiĩ na mbere wega ũkamũiguĩra ũiru ũkambia kũmũbangĩra kĩrĩi niĩ nĩ rutĩte wĩra bũrũri wa Malawi na mabũrũri mangĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno methanagĩra irĩi ũkona mũtumia ng'ania na nĩ wakwaya na nĩ wacoa wake soa ambia gũthondeka njĩra ya gũthiũrũra kana ka ng'ania tondũ nĩ kogĩ gũkĩra gake Malawi gũkũ nĩ kũrĩ gũkuoneka ũguo nĩcio kimi kabũthũ-inĩ guoya wĩkuo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa arĩa tũikaranagia naguo he mũthomi ũmwe wa theology etagwo Paul Tillich wa kũrĩa Njĩrĩmani na oigire atĩrĩrĩ na gĩthũngũ our finitude awareness is the cause of all fear njuge ũguo rĩngĩ na gĩthũngũ no nĩ ngũtaũra that our finitude awareness is the cause of all fear atĩrĩrĩ atĩ gũkorwo nĩ tũĩ tũtirĩ ihoti cia maũndũ mothe thĩinĩ wa thĩ-rĩ tũtirĩ ihoti cia maũndũ mothe-rĩ gũkorwo tũtarĩ ihoti nĩkuo kũrehaga kĩ guoya na ngwenda kũũria gũkũ Mũndoro he kĩhoti kĩa maũndũ mothe gũkũ Mũndoro nyambe njũria athuri arĩa tũrakũngũĩra happy Father's Day he mũndũ gũkũ mũthomu mũno mũũgĩ mũno wĩna PhD iria ciothe tũkuga ihoti ya maũndũ mothe yupo gũtirĩ atumia mũhoti kĩũndũ mũhoti maũndũ mothe kĩamuoria acika gũkũ Mũndoro gũtirĩ mũndũ ũhotaga maũndũ kĩ tondũ no ĩkorwo na PhD ta yakwa nĩ ya psychology nĩ ya kĩ tũgĩcoka tũthiĩ ũhoro wa architecture niĩ ndĩ kĩrathi-inĩ gĩa kĩ gĩa natharĩ na koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahotete maũndũ mothe na nĩkĩo tũrerwo atĩ our finitude is what actually causes all fear because nĩ tũĩ tũtingĩhota he maũndũ tũtangĩhota gĩkorwo kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga hĩndĩ ciothe tũkorwo twĩna guoya-rĩ tũgũtaũkĩrwo ciugo ici Mathayo aratwĩra mainjĩria atĩa atĩ mũtikanametigĩre no nginya twambie gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ ũcio tũgereire nyamũ ĩtagwo metanoia ĩtagwo ndũ ĩyo nĩ ndũ hihi metanoia nĩ ndũ metanoia nĩ kiugo gĩa Kĩngiriki na kiugo kĩu kiugaga a U-turn atĩ kiugaga kĩ U-turn guoya na tũkoragwo twĩnaguo mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ guoya ũrĩa ũkaga kũrehera mwĩrĩ ruo true of us tũthiaga thibitarĩ gũthondekwo warwara tondũ twĩna guoya wa gwĩka atĩa na guoya wa gũkua nĩ tiguo ũkiuna watho une watho njĩra nguhĩ ũthiĩ kwa neighbor for example nĩ wathiĩ kwa neighbor na nĩ wambia gũtemenga macani make nĩ ũramenya he watho woina ĩtiguo na neighbor nĩ gũgũtwara gwa cibũ na to gwa cibũ nĩ ũgũtwarwo na hau iga igũrũ na kuoguo ndũngĩthiĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũtinangie macani make kana ũthiĩ mũgũnda wa mũndũ ũtemenge mbembe ciake kana wambie gũtinangia ng'ombe ciake kana mbũri ciake tondũ he watho na wona woina watho no nginya wĩke atĩa yes na maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũgĩtigĩra twĩtigagĩra nĩ ũndũ tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa mwĩrĩ no ũrĩa Kristo aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩke atĩrĩrĩ
tukorwo na karugendo karoima uhoro wa mwiri gagathi uhoro wake wa roho rari uhoro wake wa roho. Na nikio Yesu Kristo aroiga mutikana metigire todo mundu wa guku thi ona dictators aria manakorwo me dictator ni muoi ma president manakorwo me dictator ni muoi aciari manakorwo me dictator ati gwake gukoragwo gugitongorio na dictatorship ndoigo guthiagwo ndoiga tugeraga dictatorship mundu ucio uri angika munene no gukuraga agikuraga no arike gukuraga hena undu ngegika nduru ngegika. Nikio Mahatma Gandhi resistance area ali nayo oigire nie no muherithie mwiri wakwa, you can torture my body, no muherithie na njira yothe mungienda, no munjurage mukorwo na kiimba giakwa hau, but you are not going to get my obedience. No mutigokorwo mwina ki mwina wathiki wakwa, wathiki wakwa mutigokorwo muri naguo. Na nikuga atiriri a Kristo he kiria githiaga beyond the physical mwiri uyu twi naguo, na kiria githiaga beyond the physical is the spirit, is the soul. Na nikio turerwo tigai tigira aria moragaga mwiri ugakua no matire na hinya thiini wake wa muoyo, matire na hinya thiini wa muoyo. No twitigire ucio uragaga mwiri agacoka akarumirira muoyo thiini wake mwaki uria utathiraga. Na nikio turerwo tutige gwitigira, na nikio baba mutheru John Paul wake oigire non abbiate paura. Ngai ni mwega na hindi ciothe tutwike andu matari na gwitigira. Na niguo turona thiini wa ithomo ya mbere riu ria rutwo Jeremia 20. Jeremia arigiceirio ni thu ne aria maheaga ndumiriri ya Ngai. No ngirora uhoro wa murathi Jeremia ni uhuanaine muno no turo wa Yesu, na maundu maria arathaga muico uhoro gukiwa ki wa Yesu Kristo uria ugaturuta ukombo-ini wa mehia. Na nieraga ciana cia Israeli uma uria magiriru ni ko magikatia makiigua. No tondu nituwi ikukiuga manekaga atia maneturaga tondu mundu agikwira uma na kwira umwe utarenda kuigua manekaga atia neturaga. Ekyo Jeremia murathi nieraga andu aria arathagira uma no matiendaga guthikiriria uma ucio, na nikio roiga ena thu imuthiururukiirie no na mwihoko tondu uria umuhete wira wa urathi ni Ngai we mwene, na kwa uguo ona thu ciaingĩha no eguthie na mbere nake na urathi wake. Na nikio turona uhoro ucio ugikindirwo muno ni Paulo thiini wa ithomo ria keri uria uroiga atiriri wihia wokire guku thi ugereire he mundu umwe, na wihia ucio wokire ni undu wa kwaga gwathikira watho kana kwaga gwathikira Ngai. Na aria maria mbere kwaga gwathikira Ngai wao ni aciari aitwa mbere, na nio Adamu na ki na Hawa. Maigwo kũ mugunda-ini wa mwago na maheo mawatho maria maheirwo ni Ngai, ni magire guthikiriria Ngai wao na kiuna watho ucio wa kuria itunda ria muti uria meritwo matikanete atia matikanarie. No ni turerwo atiriri ono korwo gikuo nigiokire thi kigereire he mehia macio mekirwo ni aciari aitwa mbere ri, nacio nĩ macia Ngai ri niciukite na njira nene muno igereire he mundu umwe, na mundu ucio niwe Kristo. Na Kristo ucio niwe ukite ugaturehera uturo mweru, uturo uria uthiaga beyond the physical, uturo uria uthiaga ugakira uturo wito wa mwiri. Aikio ndamwira uhoro wa metanoia, no nginya tume umwiri-ini tuthie umuoyo-ini o roho-ini. Aikio turero tutikanetigire tondu angikorwo we urugamite na Kristo, urugamite na Ngai waku ta Jeremia, gutire kindu kiagireirwo ni gukorwo gigikwenyenya tondu uramenya uturo uyu wathi wathira hena uturo munene. Na tuya ati oguo
ithuĩ tũrĩ a Kristo agatoreki kĩrĩra gitũ nĩ tũkĩũĩ na ndanamũririkania ũhoro ũcio gũkũ atĩ Ngai witũ atũmbire nĩ ũndũ wa maũndũ maigana Ngai tũmauge wa mbere tũmũmenye wendaga mũndũ ũtamenyete wa mbere twĩke atĩa tũmũmenye twamũmenya tũcoke twĩke atĩa arabu nĩgetha kĩ Ngai tũcokere ũhoro ũcio amũtigatukanie kĩrĩa the order is very clear Ngai witũ atũmbire nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa maũndũ maigana wa mbere arabu nĩgetha kũmwenda na kũmũmenya na kũmũtungata macio nĩ maũndũ ma mwĩrĩ no gũgatũrania na Ngai witũ tene na tene nĩ maũndũ ma muoyo na nĩkĩo ndaria ũhoro wa metanoia metanoia nĩ kuga no nginya tũgĩe na ĩyo bautan na nĩgetha mũtũrĩre witũ ndũgakoragwo hĩndĩ ciothe ũrĩ wa mũtũrĩre wa kwĩgita maruo ma gũkũ thĩ marĩa matũmaga tũgĩe na guoya tũkorwo tũrĩ andũ acio mwena mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro ũcio wa ũtũũro ũcio tũgakorwo twĩ naguo kũrĩa Ngai witũ agatũhe ũtũũro wa tene na tene nĩ tũkoragwo twĩ na ũndũ wa kĩpekee tũrĩ a Kristo agatoreki na ũhoro ũcio ndanawaria gũkũ tondũ nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ mũtongoria wa kanitha ĩngĩ mũnene wa kanitha kana mũnene wa wĩtĩkia ũngĩ thĩinĩ wa thĩ tiga Kristo ũrĩa arĩ Ngai na nĩ ngwenda mũthuthurie mũnjĩre kana he mũtongoria ũngĩ wa dini ĩngĩ tiga dini ya Gĩkristo ũrĩ Ngai rora dini ya Gĩithĩramu Muhammad arĩ mũrathi tiguo no nĩ akuĩrĩire andũ nake mariũkĩra ũngĩrora Budha mũtongoria wa Buddhist nĩguo nĩ akuĩrĩire andũ ake nake mariũkĩra gũtirĩ mũtongoria wa dini ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ o tiga Kristo we wiki ũrĩa wakuĩrĩire ng'ondu ciake agĩcoka akĩriũka na to ũguo wiki akoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake kĩu twarĩkia kũigana na nĩkĩo nderetha na nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ na njĩra ya mwanya mũno thĩinĩ wa Ekaristia harĩa twamũkagĩra mwĩrĩ na thakame yake irio citũ cia muoyo na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũtikae gwĩtigĩra angĩkorwo maũndũ marĩa twĩ namo kana tũranyotera nĩ maũndũ mao nĩ maũndũ ma Mwathani nĩ maũndũ ma Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na nĩkĩo thĩinĩ wa history ya kanitha arĩa othe manakuĩra dini na tũtigathiĩ kũraihu mũno tũthiĩ haha our neighboring country Uganda nyambe njũrie nĩ andũ aigana gũkũ marĩ mathiĩ na mũgongo kũrĩa Kampala Uganda nĩ ndutĩte kuo wĩra mĩaka 7 nĩ andũ aigana marĩ mathiĩ na mũgongo kũrĩ orage a Uganda nĩ ndona maitũ itũ haha nĩ athiĩte kuo ũngĩthiĩ kũrĩa Kampala na mũgongo nĩkuo ũkoragwo na shrine ya orage Uganda 22 kanitha wa Anglican na acio angĩ kanitha wa Gatoreki othe me hamwe 46 ũngĩthiĩ shrine ya kanitha wa Anglican nĩ ũkuona ũrĩa orage acio moragirwo mohetwo na ngũ mohereirwo ngũ magĩcoka magĩkatia makĩmundio no Charles Lwanga ũrĩa warĩ mũnene wacio ũrĩa wabatithirio mũthenya ũmwe mbere ya kũragwo hĩndĩ ĩrĩa amenyire mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mekũragwo maregete gũkana dini ya Kristo ũrĩa makoretwo mathomithĩtio thĩinĩ wa kĩrĩra he made a joke out of the whole thing omerithia atĩrĩrĩ kamũtangĩreka niĩ ndĩmũcarithie kĩ ngũ ndĩmũcarithie ngũ njega iria ikũhota gwakana wega iria agacinwo na kĩ nacio ndarĩ na guoya wa gwĩtigĩra atĩ nĩ agacinwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkia kana nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wake harĩ Kristo na mũthenya ũyũ ũngĩ twĩragwo macinirwo othe niĩ ndanakorwo na mũgongo maita maingĩ mũno ndatwaraga pilgrims ndarĩ Uganda macinirwo othe na twĩragwo gũtirĩ wa kaire tondũ Ngai nĩ amaheire nema ya gwĩka atĩa ya kũũmĩrĩria tondũ marĩ na ũcamba wa ũtũũro ũcio ũngĩ na kuoguo mũtikaneke atĩa mũtikana metigĩre kiugo kĩu ndĩrenda kũihũrĩrĩria
no ngiroro na thiini wa thi ari othe mana kwira ndini gutire ono omwe wetigagira undu ucio to ni ahetwo nema ya kuhota kumiriria maruo maria mathiaga na mwiri no ni undu wa mushara munene wa uturo wa tene na tene ni momagiriria macio mothe na to kirekano-ini kiria kieru ona no-ini kiria gikuru ni tuiguaga ni moyo rugano rwa Meshach, Shadrach na Abednego onana-ini wa Nebukadnezar hĩndĩ ĩrĩa mendagwo makane dini yao na marumirire mawatho ma King Nebukadnezar ni maregire hĩndĩ ĩrĩa maregire makirwo ni megũikio mwaki-ini na matiĩtigĩrire ũndũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa maikirio kũrĩa mwaki-ini mahie wĩragwo mohetwo marĩa atatũ honekire andũ ana Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego ayũka gwĩka atĩa kũmahonokia na nĩkĩo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ a Kristo tũtikanametigĩre tondũ Yesu Kristo nĩ atũhoteire na nĩguo twerwo ithomo-inĩ rĩu rĩa kerĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Father's Day tũhũrĩre Father's Day tũhũrĩre othe makobi Fathers othe ndĩrenda kũmũria kĩũria Father kĩra rĩtwa rĩaku hau nĩkĩ ũretigĩra nĩkĩ ũretigĩra njĩrirwo ndigoke hau kare harĩ njĩrĩ oro hau kũmũria ciũria nĩkĩ kĩu ũretigĩra ndagĩka ĩno tũkĩaria ndamũhũra ũguo ndarubini nĩ ndĩrona harĩ ũguo ndona hena guoya wĩho mafathers harĩ ndambia kuona guoya he guoya nĩkĩ kĩu ũretigĩra njoke nĩkĩ kĩu mũretigĩra Ayo ndakiona nĩ mambia gwĩtigĩra ũrĩ Ngai Father Cos nĩ egũka njũria nĩkĩ kĩu ũretigĩra ndagĩka ĩno reke nyambe njuge twĩragwo guoya ũrĩa mũnene tũkoragwo twĩ naguo na mũreke nyambe njuge na gĩthũngũ guoya ũrĩa mũnene tũkoragwo twĩ naguo is what is called the fear of the fear of toiga ũguo the fear of the fear of kada ore na gĩkũyũ nĩ guoya wa guoya wa uga ũguo guoya wa guoya wa ndĩra kore COVID wani kara COVID-19 COVID hĩndĩ ya COVID ũndũ ũrĩa watũmire andũ aingĩ mũno makue nĩ ũndũ wa the fear of contagion guoya wa kũnyita COVID na nĩguo wareheire andũ aingĩ nyamũ ĩtagwo anxiety andũ aingĩ kinya makarega kũrĩa so much so that kaũndũ kanini ka COVID gageka atĩa the fear of na thĩinĩ wa psychology nĩ gũkoragwo na fear cia mĩthemba mĩingĩ ũkona mũndũ nĩ agĩa na nyamũ ĩtagwo agoraphobia kona mũndũ andũ aingĩ meguoya wa gũthiĩ kũndũ nduma-inĩ aingĩ mũno meguoya wa kũndũ kũraihu na macio yothe nĩ mĩrimũ ya meciria tũkoragwo tũgĩthondeka ithuĩ mandagĩtarĩ ma psychology rĩu ndĩroria we mũthuri what is the fear of that you have nĩ guoya wa guoya ũrĩkũ wĩ naguo hau he mũthuri ndamuona harĩa wĩna guoya wa guoya wa ahota gũthiĩ agecapa wĩrĩgĩte nĩ kwaga capa nĩgetha ũtuĩke mũthũ nĩ ũkwaga capa ona guoya wa nĩ wa kwĩigĩrĩra tumia ndona ũmwe harĩa he mũtumia wĩna guoya wa rĩa kũgĩa makobi hwaĩ-inĩ makobi wĩrĩgarĩ nĩgetha gũtuĩke wĩna guoya wa makobi twana twĩ haha he kana ndona ke haha ũguo kamwe kena guoya wa ahota gũthiĩ mũciĩ gakore gũtarĩ ranji wĩrĩgĩte kwaga ranji rĩ kwanyu nona rĩu the fear of nĩ tũmaga andũ aingĩ makoragwo na nyamũ ĩtagwo anxiety nĩ wakora mũndũ nĩ agĩire na anxiety nĩ agĩire ũkona mũndũ nĩ agĩire wasiwasi ta wa ndira hũgĩ kana gĩtore ona andũ makoragwo na wasiwasi ona gĩthiĩ ũkona mũndũ manene na wasiwasi ũkona mũndũ nĩ athiĩ ũguo nĩ yarĩria na ndanoigua ũhoro ũcio gũkũ kwena banga nĩ atema watema ũ ona mũkwanjũ ũkona mũndũ nĩ athiĩ ũguo nĩ agũtha mũndũ wagũtha ũ tondũ wĩna guoya wa gũkĩra gũthumbũra mũtwe mũthenya wa ũmũthĩ a Kristo tũrerwo atĩrĩrĩ tigai gwĩtigĩra mũtikagĩe na guoya wĩyũrie guoya ũcio wĩnaguo
na ndiramwira maguoya macio maingĩ nĩ makwĩigĩre au he mũndũ wĩna guoya wa atĩ Father Cosmas ahota kũhunjia mũthenya mũgima njĩrĩgĩte kũhunjia mũthenya mũgima rĩ njĩrĩgĩte kũhunjia mũthenya mũgima rĩ gũkũ agĩrĩ mũti ũrĩa ndĩmũigi mathaa na guoya ũcio wĩigĩrĩra nĩ wake okwendaga gũthiĩ kũ ta rĩu haha ndĩrona kwa yeroiga mena guoya wa guoya Cosmas ndarĩ aroka no nginya oke akĩhunjia ndoka mũthenya wa ũmũthĩ Kristo tũraririkanio mathomo-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ tũtige gwĩtigĩra non abbiate paura tondũ Kristo nĩ atũhotanĩire rekei guoya ũrĩa twĩnaguo maguoya marĩa twĩnamo maripreswo nĩ wĩtĩkia tondũ ũngĩeheria kĩndũ weherie kĩndũ ngoro-inĩ yaku nĩ gĩkiriĩtaga kĩndũ twĩtaga vacuum tweheria guoya ũcio hau weheria guoya wĩkĩre wĩtĩkia na ĩkorwo ũrathiaga ũinamĩte kana ũinamĩtie kĩande tondũ harĩa weheria guoya nĩ wekĩra wĩtĩkia ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna na kĩu ũretigĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku Kristo wa mũnengera toguo twĩrwo thĩinĩ wa ithomo rĩa kerĩ nĩ egũkũhotanĩra o toguo ahotire thũ ĩrĩa nene ya mũtũrĩre wa mũndũ na nĩyo gĩkuũ akĩriũka na agĩtũhe ũtũũro mwerũ wona wehocia he Kristo no agwĩka atĩa ũgũkwĩhotanĩra maguoya macio wĩnamo makoragwo affect mwĩrĩ agakũhe wĩtĩkia ũrĩa ũratũma ũkorwo ũkĩramata muoyo waku na wona twatuĩka a Kristo arĩa mararamata ũtũũro witũ wa muoyo mĩĩrĩ ĩno twĩnayo Ngai witũ nĩ egũkorwo agĩtũhe ũcamba wa gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre ũrĩa twĩnaguo mĩrigo ĩrĩa twĩnayo kana moritũ marĩa twĩnamo wona twanengera Kristo niwe ũgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra mũtũũrĩre-inĩ witũ bamĩrĩ citũ ikorwo ciĩ bamĩrĩ ciĩna ũrũmwe ũrĩa ũkoragwo kaingĩ mũno ũkĩraganio nĩ guoya mĩaki itũ ĩkorwo nĩ mĩaki itũ ĩna ũrũmwe na ũnyitanĩri ngurubu citũ cia CWA na CMA na PMC ikorwo ciĩna ũnyitanĩri na especially mĩciĩ itũ ya athuri na atumia mũthenya wa ũmũthĩ guoya ũcio ũkoretwo wĩho gatagatĩ-inĩ gaku na mũthuri waku mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra the boy child happy Father's Day kana mũthenya wa Father's Day tweherie maguoya macio meho matũmĩte tũkorwo tũgĩtiganĩra na nĩgetha tũtuĩke kũna mĩciĩ ya Akristo arĩa mehokete ikuona iriũka rĩa mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa watũhotanĩire no ũcio ũratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũtikanametigĩre tũtige gwĩtigĩra na tũmũkumie Yesu Kristo na rĩu nĩ ngũmũria tũrũgame nĩgetha tumbũre hithona ya wĩtĩkia witũ nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe iria cionekaga ona mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe na mũciari nĩ ithe kuma mĩĩrĩ na mĩĩndĩ Ngai kuma kwa Ngai ũtheri kuma ũtheri Ngai nginyu kuma Ngai nginyu mũciari ũtarĩ mũmbe wa mũũgĩre ũmwe na ithe wombithirie indo ciothe na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ na nĩguo tũkahonoka akiuma igũrũ nĩ agĩire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru he marĩa thingi agĩtuĩka mũndũ nĩ ambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana agĩtariũrwo na agĩthikwo nĩ ariũkire mũthĩ wa ithatũ kũringana na maandĩko nĩ ambatire igũrũ aikaraga ũrĩo wa ithe na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na akuo mũnene wake ndũgathira ona muoyo mũtheru mwathani mũheani ũtũũro ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana tĩĩagwo hamwe na ithe na mwana na ũgocanagĩrio ũrĩa waririe na arathi na kanitha ĩmwe theru gatoleki na yarekio nĩ ngumbũra ũbatitho ũmwe nĩ ũndũ wa rĩoherera mawĩhia tũtĩrĩire iriũka rĩa andũ akuo na ũtũũro wa mĩĩrĩ na mĩĩndĩ nĩ gũtuĩke guo mahoya ma kĩrĩndĩ ĩmwe na hinya wothe tũragũcokeria ngatho kiumia-inĩ gĩkĩ gĩa 12 kĩa mwaka wa kanitha tũratũririkania tũtikanametigĩre tũtige guoya reke guoya ũrĩa tũngĩkorwo wĩ naguo thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ ũkorwo ũkĩehera
na wĩtĩkia ũtũtongorie harĩ gũkũrũmĩrĩra na Mwathani ũtũigue. Mwathani Ngai ithe witũ, twacokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ kĩo kĩa muoyo na kĩo gĩa ũtũũro. Thengio nĩ gũtũgomithania thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, nĩgetha tũkũgoce, tũkũhoe na tũkwende. Tũracokeria ngatho nĩ kĩo kĩa muoyo, kĩo gĩa bũrũri, kĩo gĩa kanitha, kĩo gĩa abatĩrĩ, ona arĩa othe me seminaries. Tũkĩhoya nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ, mũthenya mũnene, mũthenya ũrĩa twĩna harambĩ ya kwaya, reke ĩtuĩke ya kũgacĩra. Ikundi ciothe cia kanitha twacitegana kũrĩ we, na twaho tũkiuga Mwathani twagũthaitha. Rekei rĩu tũũrie ũthaithanĩrĩri harĩ nyina witũ Bikira Maria, tũkiugaga nĩ ngũkũgeithia Maria mwĩre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we wĩ mũrathime nĩ atumia othe, na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke ũguo. Na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo we mwene Mwathani witũ. Nĩ hĩndĩ ya kũhũtha kana kũruta sadaka. Mũndũ wothe wĩharĩirie, na ona arĩa maratwĩrorera TV-inĩ hena mbegũ ĩkĩrwo hau screen-inĩ, nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe igongona-inĩ rĩa mitha. Please ũtũme sadaka yaku hau nĩgetha tũrathimwo hamwe. Papa.
mahote gutungataga family ciao na matikanage gĩa gũkũrutĩra mũthenya wa rũciũ. Marathime no rathime mateka mao Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Andũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai Ithe kĩo ciothe. We Mwathani amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa gũtũiguithania nawe na rĩa gũkũgoca, ũtũme rĩtũtherie tũhote gũkũrutĩra rwendo rũhingu na rwa ma ngoro-inĩ citũ, na twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, batiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia, ũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe, we Ithe mũtheru, na njĩra ya mwana waku mwende Yesu Kristo, uga waku ũrĩa wombire indo ciothe na njĩra yaguo, ũrĩa watũrekeirie mũhonokia na mũkũũri, akĩgĩa mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru, na agĩciarwo nĩ Maria thingi, ũrĩa akĩhingia wendi waku na agĩkuonera kĩrĩndĩ gĩtheru, nĩ atambũrũkirie moko make agĩtandiũrwo nĩguo eherie gĩkuũ na onanie iriũka. Na kwa ũguo hamwe na araika na atheru othe nĩ tũkwanĩrĩra ũkumio waku na kayũ hamwe tũkĩinaga. Itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani gĩthima gĩa ũtheru wothe, kwa ũguo agĩrithia nĩ tũgũgũthaitha matega maya na ndathimi cia Muoyo Mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agĩtandiũrwo akĩendaga nĩ oire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga
oyani na mũrĩe inyuĩ yothe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩ oire gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ, nĩ akĩnengerire arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ yothe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei twanĩrĩre hitho nene ya wĩtĩkia witũ. Kwaũguo tũkĩririkana ikua na iriũka rĩake Mwathani, nĩ tũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia, tũgĩkũgagathaga tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩa harĩ we, ona harĩa tũtagĩrĩirwo, na tũgũtungatage. Na nĩ tũgũgũthaitha wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo, tũcokanio nĩ Muoyo Mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe, na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na Baba Mũtheru witũ Leo wa 14, na mũthikabu witũ mũnene Philip, na thikabu ateithĩrĩria David na Obed, na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩa ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua, na ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Na makĩria nĩ tũraririkana Hana Njeri Gomba ũcio ũrĩkĩtie gũthama thĩ ĩno. Na ningĩ ririkana tũiguĩre ithuothe nĩ tũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, na arekio na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumagie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe, nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Na twagĩtwo nĩ Mwathani, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuuga Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩkumio, wĩra waku ũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwere mawĩhia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ithuĩ tũkahota ũtaarani ũũru, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. tũhonokie nĩ twagũthaitha Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo tũhotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia, na tũtegwĩtigĩra ũ kana kĩ, twetire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani Yesu Kristo, wewe arĩkio waku nĩguo mũtigĩra thayũ, nĩguo mũhe thayũ wakwa, ũkarora mawĩhia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria,
we uturaga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ eo mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe ũroikara nawe muoyo-inĩ waku rĩu tũgeithanie ngeithi cia thayũ. Yesu Bwana arĩa metĩirwo irio cia mwathani na igatũrũmĩka Ngai ona i Kristo ũrĩa ũthengaga mawĩhia ma we mwathani
Thank you muno bata. Ngwambĩrĩra ũmũthĩ na message nyingĩ citũmĩtwo thĩinĩ wa mũtandao kana kũrĩa YouTube, no tũikare thĩ kidogo nĩguo tũkorwo tũgĩtambũra baba aitũ Ruth Nyokabi. Areta Ruth Nyokabi arauga aratũrora kuma Saudi Arabia. Peter Wainaina, Jerry wa Kahiũ wa Ndego akauga this is my home choir. Wow. Karo wa Mbũi nake akauga nĩ aratwĩrorera wega mũno kuma kũrĩa, na akauga nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrehe igongona rĩa mitha. Jerry wa Kahiũ kanjĩra ndĩmũgeithie inyuothe makĩria Father Dr. Cosmas. Areta Naira Mso akauga happy Father's Day, na kanjĩra ngeithie baba wao wĩtagwo John Kĩarie, guka wao wĩtagwo Patrick Kĩarie, na baba othe arĩa me gũkũ kanitha-inĩ, na angĩ maragwĩtwo haha Philip Kĩarie, Joe Kĩarie, John Kĩarie. Ngai amũrathime inyuothe. Nake Karo wa Mbũi akanjĩra please ũndeithie gũcokeria mũthuri wakwa ngatho yo ndingĩaga gũthoma. Mũciĩ etagwo Simon Kamau wa Nyoike, na akauga nĩ niĩ wake wa Steve. Ngai arathime mũthuri wakwa ũcio ndarĩ na guoya wa kũhũrwo rũhĩ akĩinũka. Thank you mũno, nĩ message nyingĩ mũno iria itũmĩtwo nĩ makiri ma arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria ma mau mothe nĩ kũrĩ na angĩ nao mokĩte Kawaru, angĩ magoka ha makauga Rusi Njoki aranjĩra ngeithĩria baba nĩ ndamuona etagwo Mbogo Kĩrĩti kana Buffalo, ageithĩke mũno mũno makĩria. Emily Karũga nake akanjĩra ngeithie baba wao kũrĩa Kamba Kĩmende na hau ũguo, na niko wao wĩtagwo Jim, na akehokera niko Jim kũhona kwa naihenya. Wahĩto etagwo Mĩrĩ Wahĩto nake kũrĩa Rĩmuru, akanjĩra nyandĩkithĩrie baba wao wĩtagwo Paul, marutaga wĩra harĩa Manguo Butchery Rĩmuru, akanjĩra geithia akwaya othe a Mũndoro ũmere Maina twathiĩ igũrũ. Muororo wa Njambi, thank you mũno, nawe akanjĩra njokerie kwaya ya Mũndoro ngatho mũno makĩria. Karanja wa Mĩgaa Golf Club anjĩra batha nĩ akũĩ na nĩ akwendete mũno, nĩ ũtaranaga ndĩracaria mũndũ kũgeithania wa kwaya. Wĩ mwega, wĩtagwo atĩa nawe wakue gũkũ nĩ kũmwendekithĩria Father's Day? Wakwa ndarĩ gũkũ no akĩrĩ tũkoragwo tũrĩ hamwe nake, etagwo Francis Ndung'u, na nĩ ndamwendithĩria Father's Day njega mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mũkwaya na haha andũ mauga atĩ sauti nyororo kabisa, atĩ nĩ thauti ĩrĩa yaruta nyoka kũrĩa irima-inĩ. Ũinĩte mĩaka igana na hihi nĩ wendete, nĩ ũrĩ guoya wa kũina? Aca ndirĩ guoya wa kũina, na ninĩte mwaka ũmwe na nĩ matroni wa kwaya ĩno, na nĩ ndĩmĩkenagĩra mũno tondũ wĩ ũini wa igũrũ na nĩ tũgocaga Ngai na nyĩmbo. Hihi mwĩna kĩoneki kĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ? Ihinda rĩrĩ twĩna kĩoneki na nĩkĩo twĩna itega mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kũgũra macini cia kĩrĩu, na nĩgetha tũhote kwambatĩria ũini witũ na njĩra ya igũrũ mũno, na nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo kagenyi wa marĩ aranjĩra ngũgeithie mũno, na nĩ akenio nĩ atumia arĩa matwara matega mainĩte thauti ciao injega na makĩdansaga wega biũ, na akendekithĩria ithe Mũciri Mũgathĩka Kariamu na baba othe arĩa me gũkũ kanitha-inĩ. Mũkũrinũ wa Mbombo akanjĩra nake ndĩmũgeithie mũno, na akanjĩra tũgeithie baba wĩtagwo Boniface Njũgũna na mũriũ wĩtagwo Boniface Patrick, akamendekithĩria happy Father's Day. Othe nĩ wĩra mwega mararuta, nĩ thank you. Hena mũirĩtu ũinire Psalms na ndĩrerwo haha atĩ ainire thaburi wega, ũko tũgeithie. Ndĩrerwo ũinire thaburi wega mũno na thauti ĩyo yagĩra mũno. Tanjĩra wĩtagwo atĩa na ndona ũgĩconduct? Nĩwe mwarimũ wakwa? Tũrĩ arimũ atatũ, but I'm the lady, na njĩtagwo Grace Njũgũna, na nĩ mwathani ũtũkinyĩtie haha. Nĩ mwathani, my song through YouTube. Na we are so happy, and all Father's Day, happy Father's Day. I wish you well. Kĩoneki gĩa kwaya, tondũ ndĩraigua kũringana na ũrĩa uga mwena igongona. Twĩna igongona rĩa kwaya mũthenya ũmũthĩ, na twĩna harambĩ. Koguo nawe ũratwĩrorera mũtandao-inĩ, tũngĩhoya kang'otore gaku nĩgetha kĩnanda gĩkĩ twĩnakĩo nĩ kĩrathiĩ ũguo gĩkarũga buttons, so we need a good organ. So tũramũhoya Kristo othe na arĩa maratwĩrorera nĩgetha tũgacĩrithie ũini witũ mwega. Nĩ thank you mũno mũno mũno. Hena mũirĩtu wĩtagwo Francis Kanyambura mena Stella wa Mbũi, maranjĩra nyendekithĩrie baba Lucas Kĩmani kũrĩa Ndeia atĩ happy Father's Day. Nake mũthuri wĩtagwo Mũngai
ucio nake niwe unjiarire mutumia nake ngamwendekithiria happy Father's Day mari na Anko Ndung'u ndumwe na Anko Mungai na Anko Njoroge othe me Kamandora. Thank you muno ni undu wa muthenya mwega. George Muturi ni director wa kuria Kabati Factory, ni atigitwo ni sister yake witagwo Hana wa mucie wa Buthia. Mathiko ni wa keri ona tukicelebrate Father's Day akatwira ithuothe tucakae nake na tumuhe pole hindi no marathii na mbere gukorwo magicakaya gutigwo ni umwe wao wa mucie. Kimu Andawa, thank you muno kanjira nyendekithirie baba wanyu Joseph Mwangi Ngugi Kifiko Utawara hamwe na Benson Mwora kuria Kamuguga. Rusi Njogona akanjira nake nyendekithirie baba wao Joseph Sylvester Njogona na arumi nae othe akuria gwetagwo uceke-ini nda tutirihe nawe ndurona mwerekeri wako haria aranjira atia kara uguo tutirihe witagwo atia uinite miaka igana na kwa eno yanyu itagwo atia kwa eno itu itagwo Mundoro Catholic Choir. Okay, amaritwa gitagwo Gerard wa Wero wa Ndego na nini modarita wakwa eno ya Mundoro etumite haraihu otwajiti 1997 nginya umuthi. Nĩ tuthiĩte oro wega na ũndũ witũ na muoroto witũ nĩ kũgacĩrithia igongona rĩa mitha nĩgetha Ngai atũrathime na tuthiĩ kũnene. Yes. Mwina mũbango ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ mũrenda gwĩka? Hihi thauti icio mũrenda gũcikinyia nginya ha? Okay, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene harĩ ithuĩ tondũ nĩguo twĩna igongona inene rĩa mitha na twĩna ũngania wa mbeca nĩ ũndũ wa development cia kwaya. Kwaya nĩ ĩrĩ mahũthĩra maingĩ mũno na nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ activities nyingĩ mũno thĩinĩ wa diocese ya Nairobi. Yes. Thank you muno. Uguo niguo maragika muthenya wa umuthi ni ati makire na mubango wa gutigirira ni mambambateria woini wao niguo ugacire na ukinyanire thauti njega ta cia nyame ndigi naguo kuguo ciagurirwo macini ingirana wega na igakorwo ikigoca Ngai hindi ciothe. Grace wa Mbugu kanjira Ngeithie Jason wa Mbugu ni baba wao kuma kuri Icagaciru Catholic Church akamwendekithiria muthi mwega wa baba. Ni ndani ndire no ndungi nderwo mathaa ma guthie kuria wa ngige tuthie kuria kanitha-ini wa ACK ni makinyu na koguo no kuga uhoro njokerie batha aturathime na nginyagia muthenya wa kiumia hindi ria tugakorwo tugikungwira family day ya kuria St Peter's Kikuyu nikuo tugakungwira igongona ria mitha na koguo handu-ini ha kwaya aria matongoria wega handu-ini ha batha Dr. Kagwe na akristiano othe na baba othe aria mwiguku kanitha-ini wa Lady Queen of Rosary Mundoro. Ngai amuigie amurathime amuturie na mugie na irathimo njega na mutigetigire mutikagie na guoya. Koguo mwiyumiririe na mugie na hinya tondu mothe ni maitu na Ngai ari mbere ni tukuhotana nginyagia muthenya wa kiumia. Tabarira o ino ya rurumuka njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki njokie kuri batha niguo nake aturathime igongona ria mitha tutirihe. Wega muno Inoro TV nĩ gũka gũkũ no njĩra ĩmwe ya kũhunjia injiri tũgereire mĩtambo ĩno ya television. Nĩ tũramũcokeria ngatho mumire kũrĩa guothe mumire muoka na gũkũ njogu-inĩ. Nĩ mwakĩona tũtiriganĩirwo no korwo twĩna gũkũ njogu-inĩ na nĩ mwakĩona kwaya gĩkũ kiuga njamba tikĩ makobi kwa kwaya. Mam Alice Wairimu kũrĩa Gathiro ndĩrenda kũgeithia akristo othe a Ndũndũ Parish na arĩa othe me kĩũngano kĩa Mũtheru Francis wa Assisi, the Franciscan brothers, fathers and sisters, that the Lord be with you wherever you are. Tũkũrĩkia igongona nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ ake Ngai kĩhoti aromũrathima Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru. Rekei rĩu tũikare thĩ tũthiĩ na marĩa me mbere itũ. Igongona ritũ itheru rĩa mitha nĩ rĩathira.
matharu marĩmbia matharu nĩ mbeca o Jumatatu ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2:15 tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ nĩ haha thĩinĩ wa Inoro thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi nĩtũcemania o Jumatatu thaa 2:15 Nĩmbe cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikĩ ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Mugocei mũkĩhũrithanagia thani cia ng'ambi mũno. Mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Mũkanĩrĩria ya Isiraeli. Nyitanagĩra na Jeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inoro TV. Tabarĩra-inĩ ya irio to gĩtheri. Nĩta ndĩrarĩa rĩ, nĩ thaka mũno. Honey and ginger, wings, chicken lollipop, wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit, jello. Turugaga aromata ndona no waru na minji. Gĩtamũ gĩkũyũ na thubu. Tugagũtwara thoko. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni, na ĩno ĩtagwo broccoli. Rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe. Na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ciwaciĩta andũ. Caprice. Caprice. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Ant-age andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ, nyora gũcabu mwĩrĩ waku enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch it, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ya Inoro TV.
zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuhoe tuye moko-inĩ maku Ngai, we mwene hinya na mwene ũhoti, we ũhũrĩragia makũmbĩ ma mĩthemba yothe, nĩgetha meciria maitũ, ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ yathĩkĩre we. Njoya niĩ ndungata yaku hũthũ mũno, warie na niĩ, njarie na andũ aya aku Ngai, na ndũgetĩkĩre Mwathani kũmarathima ũndige na thutha, no wĩtĩkĩre ũtũrathime ithuothe. Kĩoe rĩu haha tũrĩ, thamaka twagũthaitha, maroho mothe moru ma mũcukani twamakania gũkorwo me gũkũ, twahoya Roho waku Mũtheru aikarĩre gĩtĩ gĩake, nĩgetha Mwathani tũigue wendo waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Karaithi. Nĩngũgũca Mwathani rũciinĩ rwega, nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene ũrĩa nyendete naguo na rũgendo rũrĩa ndwarithĩtie. Jehova akoretwo mwĩhokeku rũgendo-inĩ rwakwa, akoretwo mwĩ hinya wakwa na gĩkeno gĩakwa. Nĩ nyonete guoko gwake kũnyitĩte, na ngathiĩ ngĩguũragĩrio nĩwe wendo wake na matanya make maingĩ. Thiĩte ngĩigua thirĩ mũno mũno kũrĩ we, nĩ tondũ wĩhokeku wake nĩ ũthiĩte ũkĩnenehaga, anakorwo niĩ nĩ njagĩte kwĩhokeka ta ũrĩa angĩenda, no nĩ ngeneire Roho wake Mũtheru, nĩ ũthiĩte akĩndutaga, akĩnyonagĩrĩria na akĩnganagia. Thank you mũno Archdeacon, nĩ kũnjũria njũke twenyũranĩre mũgate wa muoyo, nĩ ngũcokia ngatho. Ndokwa thĩinĩ wa Mwathani twathomerwo mathomo merĩ, Efeso 4:1-13 na Mathayo 28 kuma mũhari 15 kũrĩkia. Rĩrĩa ndahoya Mwathani ngwatanĩro ĩno itũ araheire muoroto a true Christian, Mukristiano kuna. A true Christian, Mukristiano kuna. Nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ onakorwo ndini ya Ukristiano nĩ dini ĩmwe na nĩ ĩmwe iria irũgamĩte wega mũno, atĩ nĩ tũrĩ akristiano mĩthemba mĩingĩ. Ngwenda kũgweta watatũ tu. Amwe nĩ arĩa metagwo Kristiano nĩ tondũ nĩ mabatithirio na Ũtatũ Mũtheru, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ wekĩkire, no kũbatithio mabatithirio na makĩgĩra marĩtwa ma Ũkristo. Akerĩ nĩ arĩa mekaga ta Kristiano, nĩ abatithie no mekaga ta Kristiano kũringana na imera iria ciho. Mathiĩ kũrĩa Ũkristiano ũtabatarainie, magaikara ta matarĩ mamenya Ngai, na makarĩa na makanyua na magathamaka kuo, moka kĩgongona-inĩ magakorwo mahana Ngai na mahana andũ a Ngai na mahana Kristiano. Nake Mũkristiano wa gatatũ nĩwe Mũkristiano. Na Mũkristiano ũcio wa gatatũ nĩ Mũkristiano ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora tuone Mũkristiano ũcio nũ, tũcoke tũrore Mũkristiano ũcio thĩinĩ wa ũtongoria akoragwo ahana atĩa, na tũcoke tũrore Mũkristiano ũcio Mũkristiano kũna nĩ mũrũmĩrĩri kana nĩ mũrutwo. Rĩrĩa tũgwĩciria ũhoro wa Mũkristiano kũna, ũcio nĩ Mũkristiano ũngĩthoma kamũhari ka mbere nginya ka mũgwanja ka Efeso 4 na kamũhari ga 10 nĩ twĩrĩtwo maũndũ marĩa akoragwo namo. No ũyũ nĩ Mũkristiano ũrĩa wĩriragĩria gũkorwo ahana ta Kristo Jesu.
nake mukristiano ucio kuna akoragwo ahitukiire mobatithio matatu. He or she has to undergo 3 baptisms. Ubatithio wa mbere ni ubatithio wa mai. Uyu ni ubatithio ria Johana abatithanagia naguo ria mubatithania uria onire kirindi kinene giukite akimworia, inyue ciana ici cia nduira no mutarite murira marakara ma Ngai. Ucio ni ubatithio wa mai. Uyu ni ubatithio uria watumire arutwo a Johana mamutige marumirire Jesu riria maiguire ati Jesu ni arabatithania, no Jesu ndabatithanirie. Ungithoma thiini wa Johana nyamuhari wa mbere, arutwo ake nio mabatithanagia, no mabatithanagia na mai. Ucio ni ubatithio wa mbere, ubatithio wa kubatithio na mai uria guo mwenyewe ukoragwo wi kionereria kia na iguru kia wega wa Ngai wa na thiini wa uhonokio wa Jesu Kristo. Koguo no muhaka mundu akorwo abatithitio na mai. Wa keri, no muhaka mundu akorwo ni abatithitio ni Jesu Kristo. Riria mugambo oimire iguru, riria Jesu abatithirio, woigire atiriri, Johana oigire atiriri, uria uguka thutha wakwa ndire na kihoto gia kuhora ndigi ciakwa maguru-ini make, ni tondu ucio akabatithania na Roho Mutheru na abatithanie na mwaki. Koguo ubatithio wa Jesu Kristo ni ubatithio uria umanaga na mundu we mwenyewe gwitikira ni mwihia, na mundu ucio agetikira ni ekuhera mehia make. Ni mundu ogwitikira we mwenyewe ni arabatara kurekerwo mehia, tondu ni ekaga uru kuri we mwene, kuri andu aria angi, nda kuri Ngai. Ni mundu uciaritwo ringi na Roho Mutheru, na ni undu ucio ena wira wa Jesu Kristo na mwathani. Na to wira wa Jesu Kristo na mwathani, no ni ati ni anete Jesu Kristo cabi emwe, master key iria gwathana thiini wake, no ti bunch of keys iria arinengeraga Jesu atonye haria ekwenda igire, nigetha aige tundu tungi tumwe twake twohinga thiini wa ngoro. Twagire no batithio cio wa Jesu Kristo, mitugo itu na mikire itu ya maundu ni cenjagia, mithiire itu ni cenjagia, ni tugia hinya wa kumbura ati Jesu ni mwathani, na tutiumburaga twina nganja, na tutiumburaga twihithite, tuumburaga king'ang'a-ini. Niki Mathi 10:32 uria utakanyumbura kuri andu na nie ndikamumbura hari ithe witu. Haha niho thina ukire ati ni twahonokirio ni Jesu Kristo, ni twagireire muoyo mweru, ni twatuikire ciumbe njeru, no hinya uria twari naguo riria twahonokire, hinya ucio ni uthiite wagite ukinyihaga. Na ni undu ucio kuigwa wira umuthi ni undu wina hinya muno. Andu no mahoyo na kiungano-ini maheo handu moine, no matihoyaga marute wira wa Jesu Kristo, tondu maroho ma andu ingi ni macokire na thutha. Aria mamenyete hinya wa Ngai, aria mamenyete uhotani wa Ngai, ni magiire ndugu na thi, na ni undu ucio maikaraga uria thi kwenda, na gugakinya ati kuruta wira umuthi nita kuonania wewe we mucerere na mahinda, nito nita mwitio wa ukristiano. No kiugo kia Ngai kiroiga ati utakanyumbura guku thi kuri andu, ndikamumbura hari ithe witu. Murata wakwa, murata wa mwathani, ubatithio wa Jesu Kristo no muhaka wikire ngurani mwiriri-ini na mwikire-ini wa maundu mothe. Ubatithio ucio wa keri ni ubatithio munene muno, ni ubatithio uria wathaga meciria maitu, tugatiga gwiciria ta andu athi, no turi guku thi. Ngoro citu igakorwo itingĩiga maundu me magigi, no cigire wendo na wiguano na ngwatanĩro, no itire uthu, itire rumena, itire muku, itire kwiyambararia, itire kwetua mundu wikiene, ciĩriragĩria kũnyiha nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarare. Nĩ ubatithio uria utumaga maroho maitu manyitana na Ngai,
Rĩrĩa tũkwaria na baba nĩ iguaga. Rĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai twamũkaĩra nĩ tũiguaga. Tũngĩrĩra maithori ma kĩeha na ruo, roho witũ na roho wa Ngai nĩcio hanaga, na ithuĩ tũkaigua gĩkeno kĩa muoyo nĩ tondũ nĩtũbatithĩtio no ũbatithio wa Jesu Kristo. Ũbatithio wa gatatũ nĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ũbatithio wa Roho Mũtheru atumwa mwinyanya yugaga atĩrĩrĩ, nĩ mũkaheo hinya na nĩgetha mũthiĩ mũkahunjagie ũhoro ũrĩa mwega kuma gũkũ Jerusalem na Judea na Samaria ona nginya guothe thĩ. Twabatithio na Roho Mũtheru nĩ wathira. Ndege tugacoka kũgĩa na guoya. Tũrerũgamaga tũkaiga Jesũ nĩ Mwathani magomano-inĩ ma njĩra harĩa hothe tũgerete nĩ tondũ twĩna Roho Mũtheru. We are witnesses of Jesus Christ, and witnesses do not only tell what they saw, they also tell how it happened. Maigaga ũrĩa monete na ũrĩa monire gũgĩkĩka nĩ tondũ mena Roho Mũtheru wa Ngai. Twabatithio thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩguo tũgĩa na iheo cia Roho, nĩguo tũmenyaga o mũndũ wĩra wake, nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ atũnyitĩte na guoko, Ngai nĩ atũkirĩire gĩthithi gĩake. Nĩ hĩndĩ ĩyo tũkoragwo twagĩrĩra kũna, tũkagĩa na iheo citũ, o mũndũ kĩheo gĩake kĩa Roho kĩrĩa kĩrogocithagia Ngai. Ndiũĩ wahonoka nĩkĩ waheirwo, ndiũĩ nĩ kĩheo kĩrĩkũ waheirwo, ndiũĩ kana nĩ ũkĩrutithagia wĩra, ndiũĩ kana in the first place nĩ ũrĩ wabatithio na Roho Mũtheru. Tondũ ũtabatithĩtio na Roho Mũtheru ndũrĩ hinya wa gwĩka maũndũ, no nĩ ũrĩ hinya wa kuuga, no ndũrĩ wa gwĩka maũndũ. No rĩrĩa twabatithio na Roho Mũtheru, Roho Mũtheru ingĩra thĩinĩ witũ atũtuaga indo njerũ thĩinĩ wa rũgendo, na ithuĩ amwe itũ tũkaheo cheap grace na arĩa angĩ makaheo expensive grace. O mũndũ aheagwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa Mwathani angĩenda. Amwe no merekere gũkarĩkĩrĩria gĩkuũ-inĩ nĩ ũndũ wa kumbũra Jesũ nginya kũrĩa gũtagĩrĩire, na arĩa angĩ nao no makorwo mahotagwo nĩ tũcũndũ tũtũ tũnini nĩ tondũ kahinya kao no kanini. They have cheap grace. No arĩa mena expensive grace matithondekaga ũrata na thĩ, no nĩ mathondekaga ũrata na igũrũ, nĩ tondũ ũrĩa wametire nĩoĩ kĩrĩa amaheire, nao nĩ mamũkĩrire kĩrĩa maheirwo. Nĩ ũcio mwene hinya wothe no ũcio ũhoti ya maũndũ mothe. Nĩ ũndũ ũcio mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, mũkristiano ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuĩka nĩ mũkristiano wa ma nĩ ohoretwo kũrĩ mehia marĩa anakorwo enamo. Ndahũragwo nĩ kũrĩa imĩte, endiragĩria kũrĩa arathiĩ, ndamakagio nĩ arĩa mamwĩraga ũrĩa mamuonagao. Iria ciuga no mũhaka ũnyitane na mbarĩ maũndũ-inĩ mothe, no mũhaka ũnyitane na mĩhĩrĩga maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũhoretwo agatuĩka wa mbarĩ ya Kristo, nĩ tondũ rĩa mũthia makamũkinyio kaburi-inĩ macoke makarĩe na manyue, no nake agatũnge Ngai wake aheane gĩtũmi kĩa mũtũrĩre wake. Rĩrĩa mũndũ atuĩka mũkristiano kũna thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na mĩkĩre yake ya maũndũ, ndarĩ hĩndĩ atuĩkaga wa gũkenia andũ, ndarĩ hĩndĩ atuĩkaga wa gũtuma andũ makenaga mamũganage, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ ũrĩa ũkenagia andũ ndakenagia Ngai. Eriragĩria gũkenia Ngai tondũ we nĩ wa Ngai, na nĩoĩ maũndũ-inĩ mothe kĩrigĩrio kĩa maũndũ nĩ Ngai. Maũndũ mothe makagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai we mwene. No akinye handũ ige ta Paul thĩinĩ wa Galatia 2:20 atĩ rĩu nĩndĩkĩtie kwambanĩrio na Kristo Jesũ, na rĩu ti niĩ ndũraga muoyo, no nĩ Kristo ũtũraga muoyo thĩinĩ wakwa. Naguo muoyo ũrĩa ndũraga nĩ ũndũ wa Ngai, no ti tondũ wakwa niĩ mwene. Mũkristiano kũna nĩ abatithĩtio mobatithio macio matatũ, akabatithio na maĩ, akabatithio na Jesu Kristo, na akabatithio na Roho Mũtheru. Ũbatithĩtio ũbatithio wa nginya ha.
no gukorwo turaga wirirageria gucenjia no gukorwo turaga wirirageria kuigua wega wa Ngai no ni utingiarire niki uwi nakio kiu kigunaga andu ari angi niki heo kiriku waheirwo riria wetikirie undu wa keri wa mukristiano wama ni mukristiano wama thiini wa utongoria ngithoma thiini wa Efeso 4:11 yugete amwe magetuika atumwo aria angi ro magetuika arathi aria angi magetuika arutani na ahunjia na iheo iria ingĩ heanĩtwo irĩ ithano nĩ kũrĩ iheo iria ciaheanirwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa o mũndũ o mũndũ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, reke ngũririkanie atĩ harĩa hothe hetwo nĩ Ngai ũhetwo wĩ mũtongoria, wĩ mũndũ mũrũme kana ndĩ mũndũ mũrũme toguo niĩ ndariĩ, nĩ hetwo nĩ Ngai ũtongoria wa kũmenyerera mũtumia wakwa na ciana iria Ngai ahete. Nĩ hetwo na nĩ ũhetwo kĩhoto gĩa gũtuĩka kĩonereria gĩa ciana cia anake na cia airĩtu meriragĩrie Ngai nĩ ũndũ wa mũthuri na mũikarĩre wake we mwene. Nĩ ũndũ ũcio mũkristiano atĩ angĩkorwo atarĩ ho, ciana icio no ciĩte mũndũ ũngĩ ithe na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Ndangĩmahũthĩra ũru, ndangĩraha kana yambararie, nĩ tondũ at the end of the day ciana icio igeraga thĩinĩ witũ no itiumĩte kũrĩ ithuĩ. Nĩkĩo mwana ona angĩciarwo na ateo mano agakũra tondũ ti ithuĩ tũmareraga, mareragwo nĩ ũrĩa wamombire. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũtanombĩka nda-inĩ ya nyũkwa nĩ ndakũĩ na ũtanaciarwo nĩguo ndakwamũrire. Ciana ciumaga kwĩ Ngai, na arĩa tũhetwo ciana nĩ tũkera Ngai ũrĩa twekire nacio, nĩ tondũ nĩ kũneo tũneo tũnyitĩrĩre Ngai. Ũrĩa ũrĩ ndakanetĩĩre ũtarĩ, nĩ tondũ ũcio ũtarĩ nĩ akera Ngai ũrĩa ekire na ciana cia kĩroho. No niĩ nĩ ngaheana na nĩ ũkaheana ũhoro wa ciana ciaku cia mwena cia kĩroho, gũtũũra gwaku kwa magunire nakĩ rĩrĩa me rũgendo-inĩ. Akorwo wĩ mũtumia nĩ ũhetwo ũtongoria wa mũciĩ waku, nĩgetha ũmenyerere mũthuri waku no mũikarie wega, nĩgetha ũmũrũmbũiye no mũmĩrĩrie, no kahoyaga Ngai angĩona arĩ wega mũgakũranĩra hamwe mũgatigithanio nĩ ũkũrũ, no kamũhoyagĩra Ngai nĩgetha Ngai amũthondekere mĩeramano atũre gĩkeno kũrĩ we na gwĩ ciana cianyu. Wĩ mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũririkana thĩinĩ wa ũtongoria wa mũciĩ atĩ onawe no ũkorwo ũtarĩ ho mũthenya ũmwe, na ciana icio no ciĩte mũndũ ũngĩ maitũ, na hihi agĩre gũgũkĩra itũra ikenaga nĩ nyina ũcio ũngĩ gũkĩra we wamaciarire na mwĩrĩ, tondũ ahũthĩrire mweke wa ũtongoria waku wa ũtumia thĩinĩ wa gwaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkanai mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani atĩ thĩinĩ wa ũtongoria kĩrĩa gĩathĩte maũndũ mothe nĩ rũrĩmĩ, nĩ rũrĩmĩ, nĩ rũrĩmĩ, nĩ rũrĩmĩ. Na nĩ tũrogete ciana citũ na rũrĩmĩ, nĩ tũinangĩte ciana citũ na rũrĩmĩ. Kiugo gĩothe kiumaga thĩinĩ waku ũgaikĩria mwana nĩ kũroga rũciaro rwa wendo ũngĩmenyerera mũciĩ, wendio nĩ ũgakũhikia, wendio wĩ wake, wendio ũtũkĩtie icio thiomi waragia no ũgacirĩra, nĩ tondũ nĩ ũrogi umĩte kanua-inĩ gaku na arĩa maragia makoiga. So many people have been killed by the sword, but not as many as by the tongue. Andũ aingĩ nĩ moragĩtwo na rũhiũ rwa njora, no aingĩ makĩria moragĩtwo na ciugo cia kanua. Ruo wĩna ruo rĩ, akorwo kwĩna ũndũ ũragũtura ngoro rĩ, anga ti ndeto iria iraririo, anga ti ndeto iria ũrakinyĩirio, anga ti ũhoro ũrĩa ũreranirwo, anga ti njuko na mũhahe na mũcerereko iria iragũkinyĩire kana iria ũraheanire. Rĩrĩa mũndũ aheo ũtongoria mũkristiano kũna nĩ akoragwo akĩmenya wĩra wake, akorwo nĩ ndungata ya Ngai, toguo Mwathani atwĩtĩte tũtungate, akamenya nĩ kwarĩ angĩ matungataga na akamenya nĩ kũrĩ angĩ magoka. Nĩ ũndũ ũcio ndagekinyĩra ta wagaciirĩ, no arore Akristiano ritho rĩa wendo,
akimenyaga moka nyumba ya Ngai ni undu wa kwendera na mahitukaga nyumba nyingi muno magoka kugoca Ngai enyihie nigetha Ngai ambarare toni akera Ngai uria kirena ni ciana ciake iria heirwo akoni aria tuhetwo madaraka tukaheria sheria din na archdeacons na mabishopu turirikanage wega tini kure muraithi munene uria ugatũria uria twekire na ng'ondu uria ugatũria maciaro maria twaciarire uria ugatũria uria twekire riria twarutaga wira riria mwathani atuhete mweke nitukera Ngai uria twekire na andu ake uria twathire thiini wa muthiire uria munene ni atiriri Ngai twairigithathi rimwe murata wakwa murata wa mwathani na waheo wira kanitha-ini we muthuri wa kanitha kana handu hothe ungiheo riria ugwitio kaiga weroria tamwethire weherere githina giki Ngai twairigithathi rimwe without you kanitha no guthii na mbere na kwe muthenya ugakinya wikare ite-ini cia mbere kurio ni ameguthurwo na ritwa riaku ritigwetwo tondu ugakorwo already at the expired date na ni wega murata wa mwathani gwikaraga wiharirie gutungata Ngai riria uhetwo kamweke tondu mieke yo ndireho hingo ciothe waheo kuinainira Ngai waheo kurutarutira Ngai waheo kuhoreria andu waheo kumanereria ikatoria rutha oigire ati waheo wira wa kuhata hata honeke ni hatheru ati rio tagakorwo kihata andu ni makoigaga gutire kuoneka mundu uri wahata tocio ni tondu wahatire na njira ya mwanya ria waheo utungata handu haria hothe waheo ndaguthaitha uririkanage nyungu ya Ngai ndiagaga mutenguri ndihana nyungu ya mundu nyungu ya Ngai ndiagaga mutenguri koguo waigwe rwatha waheo gotungata na ngoro yaku yothe umothe ni muthenya wa thuri wakoririkanwo maithe is only very unfortunate ate muthuri kaingi ni aririkana gwikira mutumia wake birthday ona ni aririkana gwikira ciana ciake birthday but very unfortunate the day of fathers passes as if it was never there ndikwenda kuria no njuge atiriri tondu gukiire ri ni atumia igana murathimetwo na thuri mumagũrĩire ngacibu ĩmwe tu ya ciringi 50 ni arume igana monete ngacibu ya 50 agarume matirakua ni ũndũ wa kwaga kũũmĩrĩrio na gwĩkĩrwo hinya gũtirĩ kĩndũ kĩnina mũndũ mũrume ta kwĩrwo we ndwĩciragia we ndwĩkaga ta ithe wa ng'ania mũndũ mũrume nĩ endaga kwĩrwo nĩ wageria mũno haha nĩ wageria twĩ hamwe nawe ũguo nĩguo kenagia mũndũ mũrume na murata wa mwathani we use a lot no ririkanage and this I say with confidence remwe ciana ri nyonaga ingĩgu tondu remwe ciana igĩaga nyina wao mwega ndiwe mwega ni ũrĩkũ tondu ũrĩa mwega no ũrĩa ndĩkĩũĩ no igĩa na nyina wao mwĩtĩkia na nyina wao na support na ithe wao makenda nyina muno makaiga mami nĩ mwega ũkĩra baba my question is ciana imenyaga nyina nĩ mwega ũkĩra ithe nĩo macarĩtie nyina nĩo moe kĩhumo kĩa nyina anga ithe tiwe ũĩ wega wa mũtumia wake anga mwana okuga nyina nĩ mwega kũrĩ ithe githĩ ti mũndũ mũkĩgu nĩ andũ igana twĩna wakĩgu rũcinĩ rũrũ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩona wa gwĩka na guoko gwaku kana kiugo ngĩenda kuga wĩkaga nĩ ũndũ wa ngumo na ũgooci wa Ngai ũkĩmenyaga ũhetwo kahinda kanini mahinda mathire hinya ũrĩa wĩnaguo wa gwĩka wage kahinda gakinye ũcaragia andũ ũkamaga nĩ tondũ ona arĩa rika rĩaku matirĩ kuo nĩ mathire wa gatatũ nĩ gĩtũmi gĩa gũtuĩka mũrutwo kũna the purpose of a true disciple Mathayo 28:19 iga atĩrĩrĩ Jesu akiuga
nehetwo wathani wothe iguru na guku thi ni undu ucio ri thiei go thiei mugatumia andu rere ciothe matuike arutwo akwa thiei Jesu ndaigire tuikarage boardroom Jesu ndaigire tuikarage ofici tweterere andu marehe mathina Jesu atwirire thiei na Ngai ni ari njira ciake cia maundu andu mangiikara boardroom Ngai arehaga persecution kana ni murimu kana ni kihukanio kana ni ruo nigetha makahunjie kia hinya tone magira kurumirira uria merirwo no twetetwo ithuothe nigetha tuthie tugatumia andu rere ciothe matuike arutwo a Jesu atumwa 20 Paulo akoiga I had only one message turn from sin and turn to God and have faith in our Lord Jesus. Be sure that you feed the flock of God which is purchased with his own blood. Ate domereri yakwa yari o imwe tiganai na mehia mucokerere Jehova na mureithie ruria mureithie mureria muhete ruria agurire na thakame yake we mwene murata wakwa murata wa mwathani mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ twetetwo nĩ Ngai with only one business to win souls for Christ. Tutire na gĩtũmi kĩngĩ indo nĩ tũkũrĩma gũtonga nĩ tũgũtonga ngathĩ nĩ tũkũgĩa nyingĩ nĩ tũgwĩtwo marĩtwa manene no nĩ maciaro maitũ ma kũrigĩrĩria nĩ andũ arĩa twarehirio thamaki-inĩ wa Ngai makĩrirĩria Jehova makĩhonokio nĩ Jesu makiuma kũrĩa morĩte magĩcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai me ciana cia Ngai. Ũngĩgunĩka nakĩ ũngĩteithĩka nakĩ ona angĩkorwo we nĩwe mũhunjia ũrĩa mũnene mũno hunjagia thĩ ĩkaigua then mũthenya ũmwe ũkĩe we akue na mũtumia waku akue ũmuonage kwa ngoma agĩcaya ũngĩgunĩka nakĩ ona mũthuri na mũtumia maĩkorwo metĩkĩtie Ngai monage ciana ciao kwa ngoma ikara nĩ ruo ũngĩgunĩka nĩkĩ rĩrĩa hĩndĩ ũkuona ciana cia andũ angĩ nĩ irarĩra ihotetwo nĩ njohi no maũndũ marĩa mangĩ marĩ ho ũngĩgunĩka nakĩ rĩrĩa ũkuga mwana arutwo mũtugo nĩ ngoma ta we wĩ wa ngoma ũngĩgunĩka nakĩ rĩrĩa andũ arĩa angĩ maracaya. We have been invited by God to bring all other kingdoms under the kingdom of God uria watwetire na agĩtũhonokia and we have no other business. Tutire na gĩtũmi kĩngĩ mũrata wakwa twetetwo nĩ Ngai nĩgetha tũrehe andũ ake ũthamaki-inĩ nĩgetha tuonie andũ ake njĩra na tũririkane ũũ there is a difference between followers and disciples. Nĩ harĩ ũtiganu mũnene. Followers arũmĩrĩri nĩ gũkena makenagĩra ũrutani wa Jesu Kristo na makaũgathĩrĩria mũno no disciples a Jesu Kristo marutĩte mĩoyo yao nĩgetha gathĩrĩrie Ngai nerehe andũ aingĩ ũthamaki-inĩ na etumie andũ aingĩ mende Jehova. The question is twe mweri wa ĩtandatũ nĩ gũthira ũrathira how many souls have you brought back to Christ? Nĩ maroho maigana rĩmwe tugaga andũ othe nĩ mamenyire Ngai na tima andũ nĩ kũigua maiguaga ũhoro wa Ngai. When did you last had a miracle? Nĩ rĩrĩa mũthia wonire kĩama gĩkĩringĩka rĩrĩa twahonokirio nĩ Mwathani twega moko maitũ na igũrũ tũkahoera arwaru makahona arĩa Ngai ekwenda kũhonia na manama twahoyagĩra andũ mekũraya magakinyĩrwo nĩ wega wa Ngai rĩrĩa twahonokire rĩrĩa twatũra thĩinĩ wa Ngai tũrũmĩrĩire wendo wake we become agarũria maũndũ ma andũ merekere kwĩ Ngai athuri matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro makagĩa atumia manogete nĩ gũtũra magatũra ciana itarĩ na mbere na na thutha ikagĩa na mbere na thutha nĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka thĩinĩ witũ. We have been called twĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha tũrehio ũthamaki wa Ngai na tũwĩkĩre hinya. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũrata wakwa mũrata wa Mwathani tigai ũhinga wa kuga atĩ kanitha nĩ ũtũragio nĩ ũingĩ
tigayo hika waku gate Ngai ndathiana andu aingi mandiko ma Ngai Johana 3:16 amu Ngai toria ndirekire ndigiathi ndendire andu eri Ezekiel 33 kamuri 11 ate Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia. How then tungiikara thi tuhuruke riria maroho mandu maracaya makihoya uteithio magicaria mundu ungimomiriria magicaria mundu ungimahe kirigiriro magicaria mundu ungimera mwiyumiririe no gukwagira tukurutako athuri acio mahana uguo tukurutako atumia acio mahana uguo ore twangirumirira kaundu karathi na mbere muno gagithomo ndathikiriria na kauge gakwa na korimu gakwa thikiriria muno arimu makaburemwo na njira imwe aciari makaburemwo na njira iria ingi ciana ikaburemwo na njira iria ingi o mundu araikirio uri ungi nigetha wehererwo ni thina no nie mwathani aguũrĩirie ũũ. The problem in our schools is not either of those. The problem is corruption. Why corruption? Why corruption? Tutiri athomu muno oi no no turi undu tui no tutigara kuigua matuko mahitukite thukuru iria cia hari iguru ikigomwo kana igecinwo no kuma riria corruption ingirire ati ona mwana utari na grade ya gukinya hau no arihirwo na aguranirwo na kurihwo mbeca atorwo thukuru iyo mwana ucio aremwo ni gutwarana na ciana iria njugiri egwika atia kiria gikugiria a influence angimeka uru niki corruption akoni urutani-ini ri tukoretwo tugithoma maundu na ngatheti-ini ukaigua kwena nginya fake certificate andu matathomeire magakinyanira no agathiururukanio nake tondu andu ake mena hinya akaheo handu akarutana murutani ucio akirutana ri ciana ici hikuigua ki na ndakwalified tori agiriire. Okay, just go further than that. Uthie thiini wa mathukuru maya magukomwo mothe. In fact, corruption egatuma waganu weingihe tondu ukiaririo tondu aria mekuo ni aganutao. It's not wrong. Riria gwekirwo research na ukiheanwo wira wa ndemo worship Freemasonry riboti iyo ndioimire niki tondu ihutĩtie andu aria matangĩhutio no Ngai arĩ muoyo andu a ngoma nĩ a ngoma na matikagacĩra kwa Ngai no na mathukuru akorwo nĩ gũkũrekererio ciana cia airĩtu ikomage na ciana cia airĩtu. What a pain. Where is our future? Rũciaro rwitũ rwĩha anake makoma na arũme erĩ marĩ anake rĩ. Why is it happening? Because corruption is life no ndangĩarĩrio tondũ mũrũwangania. How many children iregete thukuru matwarĩtwo mathukuru ma goro mũno nigetha mathome na makaheo mweke nigetha mathome no mwana agĩcoka kũinũka akaĩra nyina na ithe niĩ ndikwenda gũcoka thukuru ĩyo na nĩ thukuru ya goro nĩ thukuru njega nake nyina akaiga no mũhaka ũthome ndakũrĩhĩire ciothe ũthome mwana akaiga mami ndigũthoma handũ ha gũcoka akora thikũ inya nigetha ndagacoke no mũciari ndeciragia what is happening with this child. Mwana ũyũ ũndũ onete atangĩkwĩra arĩa tũndiretera counseling nĩ tũrĩ amwe manenda kũhũthĩrwo marĩ arũme na nĩ ũndũ ũcio akaigua ndegũcoka thukuru na we ũramwĩra no mũhaka acoke ũgate mwana na ũgate mbia because of corruption. Even akorwo gwĩkũrũ tũkwagĩrĩra akorwo kwĩ bara tũkũrũ even the church is corrupt, unfortunately very corrupt. Hasn't the church gone to bed with the state? No mothe ũkĩrũgama arĩria bũrũri awĩre nĩ ũrega ũru no ũkĩarĩria bũrũri. Where is the voice of the voiceless? A true Christian kanitha wa Ngai we muoyo ũrũgamaga na Ngai na ũrũgamaga na ũhoro wa ma na ũciraga cira wa kĩhoto na wethiragĩria Ngai na wĩkaga maũndũ ma Ngai na ndũrĩ mũndũ ũrĩ thĩna naguo tondu andu othe nĩ a Ngai na tũtingĩenda mũndũ no mwakona tũngĩenda mũndũ wothe akona muoyo. Friends, brothers and sisters, thĩinĩ wa anniversary ĩno itũ tũhoe Jehova Ngai nĩgetha atũteithie
komenya ithuĩ kana gũkena tũkenagĩra ũkristiano kana tũrĩ atũmwo a Jesu nĩ ũndũ wa maciaro marĩa tũgũciara. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Hibirania 5:12 yugĩte ũkĩenda kũmenya mũndũ ũrĩa mũgima, mũndũ ũrĩa ũkũrĩte, mũkristiano mũgima etiragia gũkanio ciothe cia ngoma, ndagĩa na ũhoro wa gũkĩrĩra andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũcio we mwenyewe nĩ etĩkĩrĩte na ndendaga gũtua andũ arĩa angĩ, we endaga gũikara ebe torĩa Ngai amũteithĩtie na andũ acio angĩ maikare tarĩ o. Petro wa 3:14 geragiai na kĩo gũtũũra mũrĩ atheru na mũtarĩ ũndũ mũngĩcukwo naguo na mwĩna thayũ na Ngai. Mũrata wa Mwathani, rũciinĩ rwa muothe nĩ rwakorora harĩa tũkinyĩte, kana tũrĩ akristiano kũna, kana nĩ kũhanana tũhanaine na Kristo, na kana tũrĩ andũ maretwo akristiano no nĩ akiriti nao matirĩ kũndũ marathiĩ, nĩ kũhũra seti. Kanitha wa Ngai nĩ ũrabatara andũ mekwĩhokwo na andũ mekũrũgama wega. Bũrũri ndũngĩrũgama wega kanitha ũtangĩrũgama wega, because the church is the yardstick. Na arĩa maragia maigaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ndora maciaro ma mawĩra make. Ti kuga kũingĩ kwĩna bata, ti gũkua kĩrĩkanĩro, ti kwaga gũkua, ti kuga wĩ wa Jesu kana ndũrĩ wa Jesu. We need both the testimony and the actions going hand in hand. Getha Ngai witũ oneke. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, nĩtũgũcaya mũno nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai na tũgecaĩra. Nĩ ũkire na niĩ nĩ njũkire, atitherũ no gũkorwo ũkire wĩna maũndũ kuanĩtie, no gũkorwo kwĩna andũ ũtarĩ warekera maica-inĩ maku, no gũkorwo na rĩrĩa tũgũthiĩ ngwatanĩro ũtheru kwĩ andũ ũgũreka mathiĩ mbere nĩgetha mũtikanyuanĩre gĩkombe. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, no gũkorwo mũciĩ nĩ ũritũhĩte mũno, no gũkorwo biacara yaku nĩ kũgwa ĩragwa, no gũkorwo harĩa ũkinyĩte nĩ ũkinyĩte mũico, no gũkorwo geragia ũndũ wothe ũkarema. Today is the day for you to make a decision ya gũtũũrĩre ũkwenda gũtũũra. No tu itua rĩaku na ũndũ wa gwĩtĩkia, na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie tĩ Ngai nĩ ekaga tondũ nĩananjĩkĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ekaga tondũ nĩ ahotaga. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire, na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sa kwĩgwo rĩ, na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ, savings yakwa ngacirikava atĩa? Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo, mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ-file divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Thĩinĩ wao nĩ harĩ na
mũhiano wa mwanya moko-inĩ make mbaru-inĩ ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogora ũrĩa niĩ ndoimire thogora ũrĩa niĩ ndoimire nĩke nĩ Jesũ rĩa wakwĩrĩire akĩgĩa irema nĩ wĩhia wakwa nĩgetha tũgatũrania nake nĩgetha tũgatũrania moko-inĩ make mbaru-inĩ ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogora ũrĩa niĩ ndoimire thogora ũrĩa niĩ ndoimire nake nĩ Jesũ rĩa wakwĩrĩire akĩgĩa irema nĩ wĩhia wakwa nĩgetha tũgatũrania nake nĩgetha tũgatũrania moko-inĩ make mbaru-inĩ ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogora ũrĩa niĩ ndoimire thogora ũrĩa niĩ ndoimire kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio mũrata wakwa kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ tondũ nĩ wĩhokete Ngai ũrĩa ũkũritũhĩire ũreha harũ kĩgongona-inĩ ũrĩa wanatuĩka mũrigo waku rĩu nĩ wehere ĩtĩkia Jesũ tiganĩra thĩna ĩtĩkia Jesũ nĩgetha akũhe riri wĩrirĩrie muoyo wa gũtũũra nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa mbero njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe harĩa ngũĩta kĩnyona ũkĩona ũru no ũhithe mũrata wakwa mũrata wa Mwathani rĩrĩa John Wesley ahunjagia hingo ciothe arĩkagĩrĩria na maithori na hĩndĩ ĩmwe nĩ hagĩire mũndũ ũmwe warĩ very bold agĩthiĩ akĩmũria Wesley nĩkĩ gĩtũmaga ũkĩrĩkia kũhunjia no mũhaka ũrĩre aigire atĩrĩrĩ ingĩaga kũrĩra atĩa rĩrĩa ndarora andũ aya othe ngamenya atĩ nĩ kũrĩ amwe matakagĩa na mweka wa kwĩrira na matuĩke a kũũra ingĩaga kũrĩra atĩa mũrata wakwa mũrata wa Mwathani you are given an opportunity this morning wetigĩre andũ nĩ tondũ andũ nĩo wetigĩrĩte no mũthenya ũmwe nĩ ũrakĩa rĩrĩa ũkarũgama gĩtĩ-inĩ gĩa ciira wĩre Ngai ũrĩa ũtũire wĩkaga
ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu ni kwenda makomubora ari adore ni muteine wa Jesu damire kumenya media makwa nema nenema gemenya Jesu nowe wahota konine na kugenia Ngai mwega na muigwatha tugwetaga Ngai ni tondu niwe Ngai tukuriragira Ngai ni tondu ni tumenyete gutire na mundu ungi tutaukwo uria wana tutaukwo na Ngai witu twanoka kuri we ngoro citu cinamite ugacinamura na toria Daudi augire ati we niwe muinamuri wa ngoro yake ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kuga niwe mũinamũri wa ngoro citũ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici turĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũmenyete atĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya wa mwanya nĩ tũmenyete gĩkĩ nĩ gĩthereraga na ũhonio nĩ tũmenyete gĩkĩ nĩ kĩrĩ tha nyingĩ mũno Ngai kĩgongona gĩkĩ mathengerera rũcinĩ rũrũ rwega kĩngĩromarutĩra wĩra kĩngĩromarĩrĩria Ngai kĩngĩromarorera maũndũ mao kĩngĩromagiria maithori kĩngĩromarũgamia na kĩmatirĩrĩre angĩ mwathani mokĩte nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao na githĩ tiwe kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ na Ngai witũ nĩ ũthũire ndigano nyitĩrĩra mĩciĩ ĩno ĩrũgamĩrĩirwo haha ĩno Ngai witũ ĩrorete kũgũa mwathani ndũkae kũreka mĩbango ya ngoma yagĩrĩre thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno cokia ngwatanĩro gatagatĩ ga athuri na atumia cokia ngwatanĩro gatagatĩ ga aciari na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩ mokĩte nĩ ũndũ wa mĩrimũ na githĩ Ngai we tiwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩ kũrĩ mũrimũ Ngai ũtakwĩrĩire mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo Ngai rĩ ĩrarĩ ya gũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe angĩ Ngai merĩtwo mena kansa angĩ merĩtwo mena mĩrimũ ya higo angĩ nĩ mĩrimũ ya cukari na maikaraga macũthĩrĩirie mũthenya wa gũkua kinye no kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ tuoka gũtangatha nĩ kũrĩ na hinya wa thakame nĩ kũrĩ na hinya wa thakame Ngai reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra mĩĩrĩ ĩno Ngai witũ ĩthĩnĩtio nĩ mĩrimũ Ngai kwambĩrĩria ndagĩka ĩno ambia kũrekereria ũhonio waku kinya kũrĩa mandagĩtarĩ maremirwo kinya kũrĩa ndawa ciaremirwo ohora andũ aku Ngai mahonie ithe witũ ĩno mĩrĩ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru na Roho Mũtheru ndegũikara kũrĩa mĩrimũ ĩraikara na koguo kĩrĩa ithe witũ atahandire thĩinĩ wa mĩrĩ ĩno twakĩmunya na mĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ aku Ngai mainũke makone wega angĩ mokĩte nĩ tondũ ũtũũro nĩ ũmaritũhĩire nĩ kũrĩ ũndũ ũkũremaga Ngai ikonomĩ yambatĩra nĩ ũtuoyaga ũgatũiga igũrũ rĩayo iga andũ aku igũrũ rĩa ikonomĩ ĩno Ngai iga andũ aku kuma igũrũ rĩa methugunda moru ma thirikari iga andũ aku igũrũ rĩa methugunda moru ma andũ a thĩ ĩno nĩgetha ona gatagatĩ-inĩ ka nduma nene andũ aku Ngai meyonere ũtheri hĩndĩ ĩrĩa rĩothe Musa ambataga kĩrĩma igũrũ aikũrũkaga Enoku
waku aya nĩ mambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magũthiĩ makone wega magũthiĩ biacara ikametĩkĩre megũthiĩ mĩrango ĩmahingũkĩre megũthiĩ makahone twatangatha hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ aya matikũrĩra rĩngĩ aya matikũnyarirwo rĩngĩ nĩ twauga nĩ mohoru arĩa wothe mũrũ wa mũndũ ohorete ũcio nĩ muohore kũna aya witũ nĩ macemania na hinya waku anarĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani ũkĩmũtirĩra gĩthithi gĩaku aya mwathani nĩ ũmatirĩire reke mathiĩ mwathani makarute mawĩra na mũthenya wa kiumia magoka na mawĩra merũ Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tũĩ kũigua nĩ waigua ona gwĩka nĩ ũreka nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ marĩ nĩ magũthira nowe ndũgarira nĩ wega mwathani welire Samueli ndũtĩagĩra andũ mahũri nĩkĩo ndirĩ kĩeha gĩkoni kai nĩgetha tũgoce mwathani tũthiĩte wega mũno gĩkoni mwĩha andũ arĩa mandĩkwo programu-inĩ mũna nĩ mũgĩte mwandĩkwo mũgoka gĩkoni arata kuothe arĩa twendaine hamwe na ciari akwa kwĩhĩndĩkĩũka mandiganĩrie nowe ndũtarĩ ũguo nĩ wega mwathani werĩre Samueli ndũtĩagĩra andũ mahũri nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega mwathani werĩre Samueli ndũtĩagĩra andũ mahũri nĩkĩo ndirĩ kĩeha oya makĩina nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kũhotha tondũ nderwo online nĩ hakuhĩ kũhoria na nĩ mendaga kũhotha nao arĩa maratwĩrorera na kũrĩa nja kwoguo tũige indo hathuria kanitha andũ a makĩina tũthiĩ na mbere na kũheana iheo citũ na mĩhothi nĩgetha ona arĩa me online onao mahote kũ participate thĩinĩ wa ũhoro ũcio thengiũ mũno thuria kanitha na pay bill harĩa teng'eraga mashindano-inĩ ũguo noguo ndeleng'era ngĩhotane ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi
kũhutia karũrigi
mwathani twagucokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ twakũrutĩra twahoya rĩendekĩrĩke mbere yaku Ngai nawe hĩndĩ ciothe ũtũũre ũgocagwo no kumagio Ngai rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo mwathani witũ amen. Thank you so much indeed for such a wonderful service. Tugeretie kumanage mahinda wega muno. Ndikona rikagia mbere ya thaa mugwanja na nĩ kũrĩka gĩthomo gĩothe. Cluster mwiha. Cluster ĩrĩa ĩkuo mũthĩ. Number 6 cluster mũngĩrĩ haha rĩu andũ a cluster nĩgetha mũke mũrehe indo cianyu nĩ hinya mũno ndauma hau thĩ kũrĩa ndikona nĩ tũrĩkie wĩra ũcio. Cluster Ezekiel na kuona hapa kuja ita watu wa cluster number 6 si ndio? Sisi kunianyu basi waite haraka waje tumalizie pande hiyo. Okay, mwathani arogocwo mũrega inyuothe kanitha na ithuĩ tũrĩgana twĩna Jesũ nĩ akenetie ngoro yakwa ndĩ na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo nĩ tondũ wa kũhonokia na mathaa maya ma mũthenya. Ũmũthĩ nĩ cluster 6 nĩ ithuĩ twĩ kuo na nĩ gũkĩũria andũ aitũ a cluster 6 mwĩtĩkĩre mũke nĩgetha tũkĩrehe indo citũ iria tũgĩcokeire nĩ ũndũ wa cluster 6. Atongoria itũ arĩa tũkoretwo twĩna cluster 6 akina David ũkai nĩgetha na waya angĩ othe mũtume thutha nĩgetha tũkĩhote kũheana indo citũ cia cluster 6. Watu wa cluster number 6 watoji wajitokereze. Sisi tunajitua na andũ a kĩrangari tũtiohaga cluster number 6. Andũ a cluster 6 tũkĩra ikũũka na tũhiũhe nĩgetha tũkĩhote gũkĩrĩkĩrĩria indo ici citũ tondũ tũkĩrutĩte kĩrĩa Ngai atũhete gĩtĩkĩra na inyuĩ mwĩtĩkĩre mũke. Andũ a cluster 6 gĩtĩkĩra igũũka nĩgetha tũikĩrĩrie mbia ici citũ. Handũ-inĩ ya cluster 6 twĩna ciringi 183 nĩtũhotete gũkania mbia icio. Defe ciringi 5,000. Andũ a cluster number 6 mũtiũke na ihenya mume hau. Joel ciringi 3,000. Cluster number 6 1,000 tũkongerera tũgaikĩrĩrio na 500 ciringi 1,000 majore ciringi 2,000. Na nafasi yenyu sasa kujeni. Na Emily ciringi 5,000. Mũndũ ena kĩo. Elizabeth ciringi 5,000. Thank you for coming. Stanley ithe wa Bogo ciringi 2,000 na gaikĩrĩria. Muno na andũ acio a cluster number 6. Fresia mutumia wa vice chair ciringi 20,000. Haya basi kujeni. Na ni amwikĩrĩria ciringi 2,000. Mnafanya kazi nzuri, endeleeni. Mr. Kamenwa ciringi 100. Asante sana Dr. Kamenwa 100,000. Mamuaga Kamenwa ciringi 10,000. Na mahorera irohe inyu andu muikarite thi ciringi 2,000. Haya 2,000. Wanafanya kazi. Pora ciringi 20 secretary vitu. Kumagwezi pora. Ciringi 1,500. Asante sana. Ciringi 2,500 na ciikĩrĩrio. Asante sana. Ciringi 3,000. Ni wega muno Ezekiel na timu yaku ya ciringi 2,000. Haya. Ciringi 500. Thank you muno. We have to own our church. This is our church and nobody can tunya us. Siringi 7,500. Haya basi. Siringi 6,600. Siringi 3,000. Thank you muno. Siringi 1,000. Asante andũ a kĩrangari cluster ĩyo. Asante sana. Maũndũ irohe wega nĩgetha matuĩke motivated.
Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairo ya. Aciarire njamba. Ĩno makĩkĩra nĩyo gwĩkara nayo. Tũkambe tuano gari ni hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio ikaraga kwa nyũnũ. Kaguga kirikaire tukawira. Ni moko maya mahana kuruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma family. ATM ya thogu. Ni ndĩrekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia, na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio Madaraka. Na ogwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge. Tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ, gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio, tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki, ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Uge waku. Oye nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano Nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩa
weciria no uge muci handu hathaka na hahoreru? Faith Holiday Homes nera kohe kamweke ga kugura broti cia 50 by 100 ciana title deeds na thogora wa kuma 900. We broti ni ici ni ukona kundu guthaka ta iria ria Naivasha na Mount Longonot. Broti ici cia thiini wa mutaratara wa Control Development Naivasha na wina ngari no daika 5 tu kuma Naivasha town profaini ya guthie Longonot. Kwena mai, thitima ona swimming pool. Araneria na ithwe kuhitukira 0790 537 851. Na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812 789#. Ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Ndakiona indo ko ni nyingi fathers ni mamateaga kanyama ndagia na ginya kanyama keho oya muri tole trick ya dad kana fafa ri tuko tukiruga 3 course menu tuko na butternut soup tuko murugira itago club steak sauteed potatoes turekererie na ka dessert gaitu gaitago ga fruit parfait. Ungenda gwikenera na kuigua wega ugithikiria nyimbo cia country music oro hamwe na gwifundithia muturire wa cowboy. Netusemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaini tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo the Countryman. 1 2 3 4. Promise a song not to do the things I've done. Itikira kunyitanira na idwe o kiumia kuma thaa 4 cia hwaini. One day while he was working Elijah John. Hallelujah. Anyonire devero ine kirire itare mudeithia kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Anyonire devero ine kirire itare mudeithia kigiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Ngomuinira muthi wothe ndimoinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiona take. Ngomuinira muthi wothe ndimoinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiona take. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩoko mwerũ. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu kuona iguru na thĩ gũtirĩ ũkĩona ta. He mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ. Wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tũtũragio nĩ kwĩyomia
thacia ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya tutoragia ni kweyomia ona ningĩ kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya orwo Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩ tikahĩ karĩa kaburi Niwe Ngai niwe Jesu niwe Roho ithinywa tatu githĩtio horo wa gĩkeno kĩnene mũkũhoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũ gaitherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria githĩtiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩtiwe Ngai githĩtiwe Jesu githĩtiwe Roho githĩtinywa tatũ mwarutire wĩra na minyororo nikoma o mwaka kadirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio nyamarĩria makwa githĩtiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre wĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩtiwe Ngai githĩtiwe Jesu githĩtiwe Roho githĩtinywa tatũ mwarutire wĩra makiuga ngĩcoke harĩa ngiuma orere mugire mũthĩrĩu nĩ thaa cia rege Aiya, gira gitu nikiahũthĩka wega mũno. Mũno. Na ndakorwo ndetio rege icio nĩ andũ aigana ona. Muga atiriri, maithe maitũ ri nĩ mendete rege mũno. Kweli. Rĩmbororo-inĩ tu nĩ kwame etagwo kwame. Rwathiaga atĩa? Kwame rege. Wetagwo na emutangeri waita. Mwamukeri magongona mandwairo. Rwĩmbo rũu rwarĩ reggae version. Rĩu koguo nguga andũ acio athuri. Rũu no rwĩtwo gospel kana Pio. Nĩ gospel iyo. Ũngĩruthikiria wega rĩ. Gospel hau Ngai witũ emutangeri waita. Mwamukeri magongona mandwairo. Atiriri. Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Mwene nyaga twakũhoya. Atiriri. Ngai ũcio rĩ nĩwe nĩ athiaga mbere ya Isiraeli. Eta pillar of light. Hetiguo. No tuko eta pillar of fire. Koguo nĩguo ũcio na nĩ amũkagĩra magongona ona ũmũthĩ ũyũ no amamũkagĩra. Tarĩu thaa ici rĩ augaga atĩrĩrĩ nĩ tũmũgoce. Kũmũgoca nĩ ta igongona. Twamũgoca rĩ nake agatũrathima. Nĩguo. Koguo nĩ amũkagĩra. Koguo nĩ gospel tiguo Shirwan. I agree.
Mathaa maitũ mũthĩ mathaa maitũ mũthĩ ona ndũmĩrĩri cuma nyingĩ mũno makĩria tũtanahota gũkorwo tũgĩthoma cia Father's Day ona wega hutia kethoma ĩno ya father tondũ nĩ ngagũtwara kuo na nĩ twaheo invitation kwĩna thubu tũgathiĩ kũnyua na andũ mamenye ũguo nĩ tũgathiĩ kũnyua thubu kũrĩa maĩ mahiũ kwa mũthuri wĩtagwo Simon Ngugi Mbogua kũrĩa maĩ mahiũ na family yake ũcio nĩ ithe wa Mũmbi ithe wa Mũmbi nĩ uga atĩrĩrĩ nĩ mũgoka mũnyue thubu koguo menye thubu nĩ ũharĩrĩirio na njĩra atĩrĩrĩ Shirwan ũgakua mũtungo kana mbembe ya gũthikũ gũcamũrwo ũthiĩ ndũgathi na ũtigakora kwĩna mwaki kana maĩ megũtherũkio nĩ handũ tũgathi tũtobokio ũguo twetere ndagĩka cigana ũna mũtungo umĩre handũ maĩ maratherũka we ũgathi na mũtungo na niĩ thiĩ na itumbĩ ndaingĩ itumbĩ hau ũguo kũrĩa maĩ mahiũ ũhoro ũcio nikio gwĩtagwo maĩ mahiũ nĩ harĩ handũ maĩ matuthũkaga me mahiũ magatherũka nĩguo mũthuri ũyũ gwĩtwo Simon Ngugi Mbogua anjĩra thimũ-inĩ koguo niĩ nĩ ngwĩtĩkia ciugo cia mũthuri ũcio nĩ ndambĩrĩria gwĩciria nĩkĩo gwĩtagwo maĩ mahiũ niĩ no nyende gũthiĩ kuona ĩtiguo tũgũthiĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ kanda ĩno ya kamera nĩ ũmĩũĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩno itũ ya gũkũ ya kamera nĩ aingĩ ũyũ twĩ nake ũmũthĩ ũyũ twĩ nake etagwo Jimmy na Jimmy ũndũmĩire message yũkũ tondũ nĩ ndĩrona nĩ yũrire Ngai ũtũmire WhatsApp-inĩ ndamĩona ya Jimmy anjĩra atĩrĩrĩ Salimia Samuel Gĩkunju Maingi ũcio nĩwe baba wao brother yake Robert wa Njohi Gĩkunju Joseph Maingi Gĩkunju Joshua Kimaru Gĩkunju na amawish happy Father's Day mwena waku nĩ ũru mũno na ningĩaga gũtiga ndawishĩra baba witũ happy Father's Day etagwo John Muyuro Kĩnuthia kũrĩa gwitũ Nyakahũra ũndũ ũmwe na baba ũngĩ witũ wĩtagwo Wilson Dirango Kĩnuthia na Stanley Maina Kĩnuthia acio othe nĩ mababa makwa no wega nĩ wishire mayanko wĩtagwo Francis Gĩcũkĩ Gĩcure onake happy Father's Day na mayanko Mũcono Mũtero aingĩ mũno na mũndũ wothe wana play role ya baba ona itakũriganĩrwo nĩ bishop wakwa Mwangi Zakayo na arĩa othe manakorwo maplayete role ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa happy Father's Day John Wachira wa Optive na kanjĩra happy Father's Day sir onawe happy Father's Day na Jamal nĩ ararakara tondũ arauga ugire ti father no nĩ father nĩ ndigire atĩtĩrithia mũno kwĩra na ciana koguo rĩu Jamal rĩ onakorwo ndũrĩ ũra approve ũhoro ũcio rĩ happy Father's Day nĩ ũke na birth certificate cigana ona kana mbica mũndũ gwĩtwo Thuku Thiongo wa Magumu happy Father's Day to my dad Martin Thiongo mũhĩa stress free Joel Gacoka Mathai wa Soko Mjinga Paul Kamonyo Joshua Kiarie Freddy Ribon na Jathiman Erubis ya Flyover mũndũ gwĩtwo Karinge KE arauga huyu hapa Martin Karinge huyu hapa anachezewa anachezewa Fafa kunyenda Fafa none toroboro atrend kura muno wa TikTok Fafa kunyenda mahua nĩ gwarauga muthakire ndikwĩka na rwĩho mwana wa mami arauga Dani kabisa na Ivasha Kĩnũngi thengio I wish DJ Covenant a happy Father's Day thank you finally twatinda nawe kuma kĩroko haha ndũngĩnjĩra nginya happy Father's Day at least he mũndũ wona I can be a father muthenya ndũrumagwo tatukĩte sorry kanua ũrakĩũruma tene na nĩ hĩndĩ ũrakinya nuthu sawa imagine na mũndũ gwĩtwo Jerry Grace arauga my dad Gabriel Waithaka ageithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Makombi Flyover happy Father's Day to my dad John Wanineve thengio mũno na mũndũ gwĩtwo Vesha we are watching with my father happy Father's Day seto Samd okay Nĩaingĩ Covenant nĩaingĩ mũno ona arĩa mekũgerete gacĩra ga gũkũ guo kawaru na ndirĩ ndĩrakĩgeithia mũndũ gwĩtwo wa Sabasaba arauga Shirwana DJ Covenant okay kana nĩ tũmarathimaga mũno Ngai arogocwo mũno happy Father's Day to my dad former Jackson Kimani
arauga former Jackson Kimani and all responsible fathers listening viewing ni araiha thengio muno mundu gwitwo Charles wa Sabasaba mundu ni ngutumitwo ngeithingi haha ni mundu gwitwo Riri Covenant mundu gwitwo ngirikagiriria Bishop Samuel Gitonga auga mwathani arogocwo Ngai amurathime muno mwi kou studio arauga arauga atiriri ni uria tukwiritwo haha ni Kamau wa Karongo gutwirite gutie mundu witaga Ngai guka ithuothe tumwitaga baba utekwenda kubakania wina miaka igana akiuga tumugeithirie kanitha wothe wa Peniel Deliverance na Healing Church. Thank you ngatho cia mwanya niĩ na nĩ nguga atiriri Shirwane yes nĩ tũrĩ andũ tumetaga spiritual fathers na nĩ ingĩ mũno o mũndũ nĩ arĩ mũndũ wĩtaga spiritual father ahota gũkorwo nĩ mũtungatĩri waku ũrĩa ũthiaga gwake mũkaranĩria na agagwĩtanĩra igũrũ na mũgathikanĩria maũndũ maingĩ megiĩ Ngai andũ acio nĩ marutaga wĩra mũnene mũno ona arĩa makoretwo gabere gaitũ arĩa tũtoĩ na kwĩna angĩ maritaire acio othe ona ureke tumawicire happy Father's Day nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno nĩ gũtũthaithanagĩrĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mutha aitũ rĩrĩa muoya moko na igũrũ ithuĩ tũkarathimwo muoya moko na igũrũ bũrũri ũkahona muoya moko na igũrũ andũ makahona koguo ona inyuĩ all spiritual fathers tunasema asante sana na ngeithie hena governor ingĩenda kũgeithia kũrĩa Mombatha governor Kĩnũthia Mbũgua asante sana na timu yaku ya super comrade inyuothe mũgeithĩke na andũ othe Ajo Jane Butchery kũrĩa Ngong'u inyuothe salimikeni koguo niĩ nguga atirĩrĩ Shirwane Ngai nĩ Ngai ekite na atekite atiriri ni ũrandwara handũ kana of course unanipeleka mali of course why not may I have money what do you want okay take me anywhere all right okay rĩu rwĩmbo rwaku rũrĩa mwetia Fafa kunyenda mahua haya kungurana mwaka uria nguruai Fafa kunyenda mahua haya Fafa kunyenda mahua haya kungurana mwaka uria nguruai Fafa kunyenda mahua haya Nisia kama mahua haya na mutiere na mukinyogie Nisia kama mahua haya It's so black and white, stealing your thunder, baby blue, angel color. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi nĩ acenjagia mũndũ kĩrĩa rainũkaga thaa iria wenda ũkĩinũka nginya rĩu no nginya ũkue kanyamũ mwana nĩ acenjagia mũndũ tondũ rĩu kwĩ maũndũ ingĩekire ndĩ mwanake ũrĩa mũkauga nĩ inyuĩ mwĩkũ mũheagwo motaro atĩ ũkerwo wakinya gũtuĩka baba ũkambihave kana ũgaikaraga mwana waciara kũhana arorirwo nginya matũ o mũthenya ndainũka ndamuona-rĩ nĩmenyaga atĩ mwana ũyũ-rĩ nĩniĩ arorete igũrũ arena mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wĩ gĩkeno mũno no ningĩ gĩkeno kĩu gĩathira rĩu no nginya wĩte mĩcemanio ũtanagĩa mwana tũkũgĩa mwana atĩ tondũ
kurikare kuniragia ciana ni kugia mwana wina mubango na mitaratara mwana ucio na oka rio hanire okire na kingia ithenya akihuria handu hatigite hagia space bi mwana mi ukaihura ningira space ineyo Mucamanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. President William Ruto gutongoria igongona ria gukungwira miaka 95 ya St John's Ambulance. Anyitite mikuria mwana wa kahia nyitirirwo rere mothe wa maithe urakungwirwo. Tumekuwa na shinda, chakula hakuna, unaenda kununua dukani, ukileta kwa nyumba hata mafuta zinaingia, kwa sufuria zinaingia, ukipika mchele zinaingia, hiyo unamwanga chini. Na tutabi kuagagia aikari meshine na megodaini mwena wanza uni mwingi. Cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithirere cihandite wega thaa mugwanja ota mutugo ni ithaa ria ukurehera maria marathii na mbere kwigariura kuma miena itiganite ya bururi na oho na mbere ya nyanjiriria mohoro ndenda kuoya kamweke gaka kwendithiria athuri othe na makiria aria metagwo baba muthe mwega wa happy Father's Day o haria hothe uri muigwe mukungwirwo ni itemi rianyu hari mioyo-ini kana miturire-ini ya ciana cianyu gikunyita ugeni mohoro-ini ma Inoro miaraho ni njito Kit Muthoni na ro tukianjira mohoro maitu tukwanjira na shige President William Ruto ni atugiretie gikundi gia St John's Ambulance ni wiroria amemba ake makoretwo makiruta guku bururi-ini makiriria mogwati meyumiria akiaria hindi igongona ria gukungwira miaka 95 ya gikundi giki President augite etorite ati St John's Ambulance ni manyitite itemi nene muno hari kuhonokia mioyo ya muingi makiria mitino-ini ya farafara na mogwati-ini matiganite. President athite ministry ya ugima wa mwiri kuruguria gikundi giki ambulance 15 o hamwe na gugithukiria budget-ini ya shiringi milioni 100 o mwaka.
on our roadsides, in our stadia, in our school. When I see this great congregation of young people trained on not what they can get, but what they can give. Therefore, we will also do two things for St. John. I've instructed the Ministry of Health to buy an additional 15 ambulances. Modern ambulances, and register them with St. John Ambulance and register them with SHA so that they can be covered, and all emergency services provided will be paid for by SHA. And number two, I have also asked the Minister Aden Duale to work with Parliament to review the legislation that establishes this group